2025 urari na moritũ ma kĩwonjoria oro hamwe na mĩhĩnga rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gatagati ka maũndũ mangĩ nĩ ũndũ maugĩte mangĩenda mũrĩ kuona kinyi mwaka mwerũ wa 2026. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake akĩmũrĩka ici. President William Ruto hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makoretwo makĩigana ũrĩa wonjoria wa bũrũri mahotete kũũkũria na ũkagacĩra. Mũgathe Ruto augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. 4 months ago ile uchumi yetu ilikuwa chini. 4 months ago watu wa IMF wametutangazia kwamba Kenya is now the 6th largest economy in Africa. Muliona report ambayo imesema kwa nchi zote za bara la Afrika, Kenya is number 1 in a competitive economy. No rĩrĩ mwaka ũyũ wa 2025 ũrathira, mũingĩ mwena wa Zimmerman gũkũ Nairobi magĩtongorio nĩ Harun Maina nĩ matetete makigora arĩ na moritũ maingĩ kuma kwambatĩra kwa thogora wa indo cia mũthingi. Kwa majina naitwa Faith Nyaga, founder wa Victor Technical College. Biashara iko chini sana, hakuna pesa. Vile mwanafunzi unaambia akuje umfunze mambo ya skills, kupika, kushoka nywele, wengi sana wako hapa nje wanasema hakuna pesa na wangependa kusoma. So ningependelea at least mwaka wa 2026 pesa ikuwe kwa wananchi. Maugĩte na honge cia ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ, mũrigo ũrĩa ũrĩ gũkomeire aciari. Nĩ mathĩna ma mbeca, indo kũhamba na kwaga mbeca. Nĩ ũrahinyĩria wananchi mũno, ona ingĩ nĩ mararĩra, ona tarĩu ona kone Christmas teyo, ti andũ aingĩ maramĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ maũndũ me igũrũ mũno. Waro wakone kĩndũ ta mathukuru, mbeca nĩ iraga. Thukuru gakorwo mbeca maũndũ me igũrũ mũno. Marĩtwa njĩtagwo Bernard Maina, security ya mbeca gũtirarĩ, marore ũhoro wa SHA nayo rute wĩra kana macokie NHIF ĩrĩa yarĩho, tondũ yo nayo nĩ yarutaga wĩra. Nĩ moritũ atongoria a kĩũteti gwĩkĩrĩra harĩ gwetha kĩonia kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra mũingĩ wa bũrũri tũkĩingĩra mwaka wa 2026. Mũteti agĩũka kwĩ inyuĩ amuhe kĩrĩa maendeleo marĩa gwĩka, no mbeca matige kũhenio nacio na matige kũhenio na irio, tondũ irio icio tikuo kũrĩa mĩaka na mĩaka na mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ ũkũrĩa mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩna, ũkũrĩa mũthenya ũmwe na cithire coke thĩna-inĩ ũrĩa ũrarĩ. Ũrĩa ingĩmera kĩndũ kĩa mbere nĩ marore wananchi arĩa mamathurire magerie kũmarora, matiũkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe tĩrĩa maroka kũhoya kura nĩguo maracoka kũririkana wananchi. Ona rĩrĩa marĩkia kũingĩra itĩ-inĩ icio rĩ magakorwo nĩ maratũte, nĩ maramateithia na nĩ maramarona makaigua makaya mao na wakerĩ makaigua mateta mao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Minister Mukaru Musalia Mudavadi akinyĩrĩirie kuga harĩ bata wa kura ya mawoni ma gũcenjia icunjĩ cia gatiba ĩrĩa endekithĩtie gathaganio hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na Kelia arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Mudavadi augĩte kura ĩno ĩrongoreirie kũguna a Kenya. Nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya mũcirithania mũnene wa tene David Maraga ũrĩa ũragithĩtie kĩene rĩendekithia rĩrĩ. Mudavadi akiuga Maraga we mwene niwe wendekithĩtie mbunge ya bũrũri ĩbunjwo nĩ kwaga gũthingatithia gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩgiĩ ũigananu. I told you the best time it should be simultaneous, which is August 2027. I used the word simultaneous. No, I think you remember the judgment of Maraga. Why don't you refer him to his own judgment when he wrote a letter to the president by then to dissolve parliament because parliament had failed to institute the gender rule. Secondly, he wrote a letter to the president, in the same letter, President Uhuru at that time, telling President Uhuru to dissolve parliament also because parliament was disobeying the orders on CDF. Yeah? So remind him that. It's not about Musalia. It's about those issues. Thutha wa thirikari gũthengia mũkana wa gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ mwaka-inĩ wa 2023, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtitũ ya thirikari nĩ kĩrĩkĩtie gũthũkangio. Ũmwe wa mĩtitũ ĩno nĩ wa Aberdare, kũrĩa mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩgethwo kiundutho na gũtiga wanangĩki mũnene. Mũtitũ ũyũ nĩ ũmwe wa itugĩ ithano cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ itiganĩte iria citagĩrĩra maĩ njũĩ nĩ ingĩ nene ta Tana, Athi na Ewasonyiro o hamwe na ndemu ya Sasumwa na Ndaka-inĩ. Na nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩe na mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria arĩa rĩu marenda thirikari ĩmũrĩke itua rĩrĩ kerĩ kuona ihumo cia maĩ rĩu irorete gũthũkangio.
Mwandiki witũ Simon Ngure arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Mutito wa Aberdare ni umwe wa ituge ithano cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ citiganĩte iria citagĩrĩra maĩ njũĩ-inĩ ingĩ nene ta Tana, Athio hamwe na Uasin Gishu o hamwe na ndemu ya Sasumwa na Ndakainĩ. Thengia ya wĩra mũnene wa gũthĩngĩcĩra mũtitũ wa Aberdare kũrutwo na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, ikinya rĩa thirikari nene gwĩtĩkĩria ũgethi wa mĩtĩ kuma mũtitũ ya thirikari waya gũtua wĩra ũcio wa tũhũ. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga ungumania nĩ ũrĩkĩtie gũkungio mĩhang'o-inĩ ĩyo. President nĩaugire mĩtĩ ĩrĩa yarĩ mĩkũrũ na mĩtĩ ĩyo yarĩ mĩkũrũ nĩ yarĩkirie gũtemwo tene na ĩkĩthira. Ũndũ ũrĩa ũrekĩka gũkũ Aberdare ĩno water tower ya Kenya rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno na rĩu ti mĩtĩ ĩratemwo, nĩ mũtitũ ũraninwo na nĩ kũnina maica ma andũ a Nyandarua kũrĩa njũĩ ciothe iria ciumaga kĩrĩma gĩkĩ igeraga. Augĩte watho ũtangĩthingatithio ũrĩa kũbatiĩ ũgendi rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene kuona mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩgethwo hatarĩ na kĩharĩro na gũtiga wanangĩki mũnene. Ona aikari a Nairobi arĩa mategemagĩra maĩ maya, arĩmi a Nyandarua a ng'ombe arĩa mategemagĩra kĩrĩma gĩkĩ, rĩu tũrorete kũgĩa na food insecurity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O tũra mũĩ Nyandarua nĩyo food basket ya bũrũri ũyũ. Rĩu ng'aragu ĩrĩa kũgũmĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa destroy water tower ya Nyandarua ĩrĩa arĩyo food basket nĩ ũkona thĩna mũnene mũno. Nĩ mateta manyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ makĩgweta ũthũkangia wa barabara cia Nyandarua na ũgwati wa marori marĩ na ũritũ mũnene ta mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ nĩ thirikari nene. Andũ maratinia mĩtĩ magacoka marori mau maroka magathũkia bara ĩgathiĩ njekete marima kwenjeka marima. Rĩu ona tũroka ona kĩgirĩko, ta rĩu ona tũkie na matoro tũthĩnĩkĩte nĩ bara mũno, rĩu tũrabidi mũndũ athirũke kũndũ kũnene mũno. Kũringana na gavana Badilisha, ona thutha wa mũingĩ wa Nyandarua kũgitĩra mũtitũ wa Aberdare na njĩra nene, aikari a Nyandarua matigunĩkaga na maĩ marĩa maumaga Aberdare na ũguo gũtema mĩtĩ kũu hatarĩ kũmacokeria guoko nĩ kũmanyarara. Ndĩrakĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ marũa marĩkũ maya mangĩheanwo mathirite maica ma andũ a Nyandarua na gĩtarũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩhũthagĩra kĩrĩma gĩkĩ? Ũguo toka kuga atĩ andũ a Nyandarua ti akenu. Ahũranĩri a maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka kerĩ ũkinyanĩria wa kũgetha mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩguo gwĩthema na gũthũkio kwa ihumo cia maĩ na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩtũrorere mĩtitũ mũno nĩ tondũ andũ arĩa maingĩrĩte mũtitũ matiraiguĩra andũ tha na matiratũiguĩra tha. Gĩtũmi mathiĩte kũng'aria ithima cia maĩ kũrĩa ciumĩte na maĩ marĩa maumaga kĩrĩma-inĩ maumaga Aberdare mateithagia andũ kuma manyuagwo Nairobi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩgathĩke mĩtaratara ya kwambatĩria ikĩro cia Akenya na makĩria arĩa makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte mũno. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich agĩikia rĩtana rĩrĩ augĩte mwaka ũyũ mwerũ tũraingĩra wa 2026 nĩ mwaka a Kenya mabatiĩ kuona mogarũrũku mĩtũrĩre-inĩ yao. Augĩte mwerekera o wothe wa thirikari ũbatiĩ gũkorwo rongoreirie kwambatĩria mĩtũrĩre ya mũingĩ no ti kũguna atongoria kĩũmbe. Tunaona kwa mfano jinsi hata tunaharakisha mambo mengi sana bila kufikiria. Hatuoni jinsi watu wetu wanaweza, labda tukifanya mambo mengine inaweza kuwadhuru hawa. So naomba sana kwamba mwaka wa 2026 iwe ni mwaka ambao tunatafakari juu ya maisha ya kila mtu, maisha ya kila Mkenya na kutafuta mbinu za kuweza kuinua maisha ya mtu wa kawaida, hasa wale ambao wanateseka, wale ambao ni maskini. Tunaona watu wanakimbilia utajiri, wanakimbilia pesa, hawafikirii juu ya maisha ya mwanadamu. Na tukiwa na hiyo hali ya kuheshimu kila mtu, tunajua kwamba hata tutajali maslahi ya watu wengine. Na hasa viongozi, naomba sana msifikirie tu juu yenu, mfikirie juu ya maisha. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Inoro Oroshine Nudu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo cia AFCON kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Na kũrĩa Huai Waira timu ya bũrũri wa Angola ĩranyitire mũfarao draw ya kwaga gũbungana. Gũkũ nao Morocco maragũtha Zambia na bao 3-0. Mali na Comoros onao maraga gũbungana na kuma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. No mbĩtĩka gatagatĩ ga bũrũri wa South Africa na Zimbabwe ũrauma na bao 5. South Africa Bafana makihihinya Zimbabwe na bao 3-2. Chance ya Moremi to get deflection. South Africa were patient, they were possessing the ball, were beautiful combination to Foster, who wanted to shoot, but he thought Moreni was in a good position, he gave him the ball. This is Fabish. Now stepping in here. This could be dangerous. Great run and what a goal! Oh wow! For his second international goal. His first. Na muthia macambiki nimagetĩkĩrio kwĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte kwĩrorera mahenya ma ngari ma Safari Rally mwaka ũkĩte wa 2026. Maya nĩ mamwe ma maũgarũrũku manene marĩa mekĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa Safari Rally thĩinĩ wa mahenya marĩa makambĩrĩria tarĩki 12 nginya 15 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango na mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo thĩinĩ wa mahenya maya ma ngari, afitha mũnene wa Safari Rally gũkũ Kenya Charles Gachero augĩte ona ngũrani ĩngĩ igakorwo na mahenya ma Safari Rally mwaka ũkĩte nĩ atĩ matikahũrĩrwo cabi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo. And we have a huge population of people in Naivasha who live around there, and we're expecting a very huge crowd to come and actually watch something that has sort of been run in the dark. So we have a shakedown this year that will be very, very much public, and you've got to remember the shakedown is actually televised live globally. Now there's a big impact. I mean, I think we got a lot of rally fans who come to Kasarani, so there is a big impact. But I think I would like to tell the rally fans in Nairobi, please make your way down to Naivasha and watch the rally from there. The impact is huge. We cannot, wish it away. Not being in Nairobi is significant. Not flagging off either at City Hallway or KICC is significant. And it's not something we take lightly. But if we were to try and force it into the itinerary, we would then fall foul of the FIWRC sporting regulations for 2026. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Topo. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Morning arĩ thaa ĩmwe rĩu ĩrĩ na ndagĩka 19. Nĩ wega mũno Fidelis, na nĩ wega mũno Gige nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ mathako. Na rĩu nĩ ihinda rĩega nyambe njethe mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũchangamkĩra Chris ũtũkĩigua rũrũ. Ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ Nisi. Kwero atĩa Naomi? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe.
Na nyumite kwa Inoro. Asante kwa Mungu. Nake Naomi aumite ku? Naomi aumite thaisi Nyahururu. Thaisi we Nyahururu. Handũ hetagwo Kasuku. Kasuku nĩ ndĩrahona no nyumĩte Eldoret nĩkuo njikaraga. Kwanyu nĩ Eldoret? Gwitũ nĩ Eldoret. Gũkũ Kasuku nĩ handũ njũkĩte kuona hamuona. Ũrenda kũgũra gĩtira ho? Nĩ ngũrĩte nĩ kanyũmba ndĩrenda gwĩkĩra ho gaikarage hau ka mwĩgitio. Ka mwĩgitio? Reke tũtige kũgera njĩra ĩyo mũno, no rĩu rĩ Kasuku haku nĩ haha hau? Kasuku no haha o barabara-inĩ handũ hetagwo highway shop. Highway shop? Koguo andũ a kũu no makorwo matakũĩ mũno? Andũ matinjũĩ tondũ ikarĩte. Nakuo kũrĩa Eldoret ũikaraga kũ? Eldoret njikaraga handũ hetagwo Cyrus? Cyrus nĩ njĩra ya gũthiĩ na Huruma kana nĩ njĩra ya gũthiĩ na handũ hetagwo Irura? Rĩu andũ a kũu hau Cyrus magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri. Nyina wa Njeri. Ũguo nĩguo makũĩ? Manjũĩ nyina wa Njeri. Rĩu Naomi Nancy Wambui nĩ ũingĩrire kwa Rebecca? Ndũrĩte kuma tene. Na we ũrio ĩtaga ndungata ya Ngai? Mũturi wa Mũirũ. Na wanyita, rĩu niĩ ndagwĩtĩra ciringi 100 cia mbere. Nĩ wega kũingĩhũga tondũ ũrĩte kuo. Na ti gwetherera irĩ thimũ-inĩ. Mwathani agocwo rũcinĩ. Rĩu koguo hangĩkorwo harĩ na mũndũ wĩna thirĩ nĩ akĩmenye nĩ wakorwo ũgĩciamũkĩra. Amen. Ta geithia andũ erĩ. Ngeithia andũ erĩ. Ngũgeithia mũirĩtu wakwa wĩgĩtengera gwĩtũma ngĩrĩtu mwĩhaki. Na ngeithie mũngĩ wĩ Eldoret gwĩtwo Rachel Muthoni. Koguo wĩna airĩtu anene? Ndĩna airĩtu ndĩ cũcũ niĩ ona ndĩna gacũcũ ndĩna gacũkũrũ. Ndĩ mũtumia mũkũrũ. Tondũ ndũraiguĩka ũkĩaria ndũraiguĩka rĩrĩ mĩaka ta ĩgĩthiĩte mũno. Mĩaka nĩ ĩthiangĩte. Asante sana, geria rĩngĩ rĩmwe wahota kwĩnyitĩra mirioni. Ngũgeria. Asante sana. Mwathani agocwo na Inoro rĩrathimwo nĩ Ngai na rĩtũũre. Asante. Twendete Inoro nĩ rĩtũrehagĩra maũndũ maingĩ. Nĩ wega mũno. Amina. Asante sana. Yes, rĩu ndarora ndeto ĩno ngona nĩ ndeto njega. Ira mũndũ ũrĩa ũrarĩire cia mũthia araumĩte Nyandarũa, na rĩu ũyũ nĩ wauma Nyandarũa ũrĩa ũracangabũkĩra Chris. Nawe ũhoro ti mũthiru, nĩ harĩ na 100 cia kerĩ na nĩ harĩ na ciringi 1,000,000 yatigaria ndagĩka 5. Ndue thimũ yaku *236*2#. Wahota gwĩkora maũndũ nĩmo macio *236*2#. Ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rĩu rĩ nĩ mweri 30 na mũthenya ũmwe tu watigara nĩgetha tũingĩre mweri ĩmwe. Tũkĩingĩra mweri ĩmwe rĩ nĩ thigũkũ na nĩ hĩndĩ ya thigũkũ, na nĩ wega ngũmenyithie maũndũ na njĩra ya raithi mũno atĩ ũngĩenda gũkĩrĩa thigũkũ ĩno wega na mũno makĩria ũkorwo wĩ mwena wa Mwea kana ũrathiĩ Meru umĩte mwena wa Nairobi, nĩ ũgũthiĩ harĩa taũni ĩtagwo Ngurubani. Ngurubani nĩho harĩ mbere ngoroba ya mbere harĩa mwena wa kana Kĩrĩnyaga yothe, na nĩ ũndũ wa ngoroba ĩyo ĩtuĩkaga yarĩ ya mũhĩndĩ hagĩtwo o ngoroba-inĩ, no mũndũ wa kũu akĩremwo nĩ kũgweta ũguo akiuga Ngurubani. Hau nĩho tiho ndĩragũtũma ngoroba-inĩ, niĩ ndĩrenda gũgũtũma harĩa Nice. Nĩ ũgũthiĩ wone handũ hetagwo Nice Digital City. Nice Digital City rĩu nĩ city tondũ hatirĩ kĩndũ hatakoragwo. Nĩ wakinya Nice Digital City wa mbere mũcere wa hau ndũtukanagio, na ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ũkĩgũraga mũcere handũ ũtatukanagio nĩ hau Nice Digital City. Namba igĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ kĩndũ ũrenda kũrũma mahinda-inĩ ta maya, irio nĩ hĩu na harĩ na mĩkawa 3. Namba 3, wĩna ngari ona ndũgatinde ũkĩmaka,
petrol station iria ĩ hau nĩ ya mwanya mũno, nĩ igĩrĩ kwanja inyitanĩte cia Shell, ũgatungatwo wega mũno nĩ andũ marĩ hau mena ũgĩ mũingĩ mũno wa gũtungata. Namba 3, hau nĩ kuona mũcere ũtoguo ndakwĩra ũtatukanagio, ona ũngĩkorwo wĩna toro accommodation nĩ iria theru na cia ngathĩ ya igũrũ mũno. Ũngĩkorwo nĩ wenda gũtwara ciana kana family yaku handũ makũhorera wega, ningĩ ngwĩre no hau, na gĩtũmi nĩ tondũ mena modern fun park o ũndũ ũmwe na swimming pool. Rĩu rĩ, mũtu wao nĩ mathondekaga mũtu wa ngano na wa ngima, na yerĩ ĩtagwo Nice Extra Premium. We no bata nĩ wa ngano ũrenda kana nĩ wa ngima. Reke ngĩkwĩre mũtu wa Nice ũthondeketwo na njĩra njega na nĩ kĩganda gĩtheru na nĩ ũgũkĩona hau. Rĩu rĩ, nĩkĩ ũngĩaga Nice hatirĩ. Hĩndĩ yothe ũragĩthiĩ hau, tigĩrĩra nĩ waingĩra hau Nice ona ngorwo nĩ kanyamũ ũkũrũma, tondũ Nice Digital City nĩ city ya mwanya. Ningĩ nĩ wega ngũmenyithie rĩu, niĩ ndakwĩra nĩ maũndũ marĩa mega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ bengi ya KCB. Rĩu ti hĩndĩ gĩthomo kĩracokwo, by the way gĩthomo gĩgacokwo Monday next week. Rĩu nĩ hĩndĩ wambe wĩbange, nĩ ũkũrĩha bithi, nĩ ũkũgũrĩra mwana uniform ũrĩa yake ĩtarĩ njega, na nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩu tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmeka rĩ, bengi ĩrĩa njega mũno nĩ ya KCB. Bengi ĩno ya KCB nĩ ĩrakũhe kĩndũ gĩtagwo flexible loan, mobile loan. Atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrutaga kana nĩ ũkoragwo ũkĩigithia na bengi ĩno kana wĩ memba wa bengi ĩno, kĩrĩa ũrenda ũgwĩka no kũhihinya star, ũikaire tu harĩa ũikaire thĩ, star 522 hash. Ndũrĩ fomu ũkũiyũria, ũikaire gwaku na ũrĩ wa KCB, star 522 hash. Nĩkĩo aya makwĩraga atĩrĩrĩ, KCB for people for better. Ũneo ngombo, waneo ngombo, ũthiĩ ũrĩhĩre mwana bithi na wĩke maũndũ marĩa mangĩ, na maũndũ mothe mao nĩ mahũthie. Nĩkĩo KCB marakwĩra punguza pressure, tiga ma pressure mahinda-inĩ maya, punguza. KCB for people for better, tũgĩcokia ciana thukuru. Harĩ college na harĩ university ingĩenda ũmenye ĩ mwena wa Thĩka, ĩtagwo Gretsa University. University ĩno ya Gretsa nĩ university ĩtarĩ ũndũ ĩtigĩtie, tondũ nĩ ĩhetwo nginya chata. Kũheo chata nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrie gũkorwo ĩkĩoperate ta university. Ĩna kothi iria ciothe ũngĩenda, imwe ciacio nĩ ta computer science, okorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mwarimũ, kwĩna Bachelor of Education, okorwo nĩ hospitality and tourism, food production, BCom journalism, kothi ciothe ũkwenda. Rĩu Gretsa University ĩrĩa ĩ Thĩka rĩ, ũngĩkorwo wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ nĩ ũgwĩka degree. Haya, ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka diploma nĩ C na C-, wĩna D+ gũcoka thĩ nginya D- hena certificate. Nĩkĩo ũtakĩrĩ thĩinĩ wa Gretsa University. Wĩna mwana ũrenda gũkorwo akĩingĩra college, Gretsa nĩkuo kũmũtwara. Nĩ kũndũ kwa mwanya mũno, arutani arĩa mekuo nĩ ngathĩ ya igũrũ mũno, na arutani athũrime. Namba yao nĩ 0711 949 006, 0711 949 006. Ica rĩtarĩ haraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ, wakiri Ndegwa Njirũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka kaũndũ kamwe kana merĩ megiĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũikaire na megiĩ ũteti wa Kenya. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega, thaa 1:30, nĩ thaa 1:30. Ica rĩtarĩ haraya nĩ tũkũnyitanĩra na Ndegwa Njirũ. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Venga, no, faster. Madhe, kama kawa. Ala, kare ũcio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. Bei yayo. We, ndũkahenio na ndũgaconfuse-wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ, nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium, ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, Mwea. Nice na
atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai waha nĩ Eden Tea ate Eden Tea ũcanjamũraga biũ ona nĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa waiter ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue haha hakwa cai no Eden Tea cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea ũgerie ũmũthĩ. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Yes, kwirire niĩ maũndũ marĩa mega nĩmo ngũkwĩra gũkũ kwa Inooro FM ndagĩka ĩtarĩ haraya tũnyitanie na wakiri Ndegwa Njirũ nginya thaa ithatũ tũkĩmũrĩka maũndũ ma gĩũteti bũrũri-inĩ wa Kenya o ũndũ ũmwe na ũrĩa bũrũri witũ ũkĩhana. No mbere ya tũnyitanĩire nake rĩ, by the way ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ ta Masai Mara, Mambatha nĩ ũrĩ wathiĩ na gĩcũa-inĩ, kũndũ ta Dubai na Qatar na Johannesburg na kũrĩa kũngĩ, hihi harĩ handũ wendaga gũthiĩ no kerira no kauga niĩ korwo gwathiĩ maũndũ manyagĩrĩre no thiĩ Zanzibar, ona niĩ by the way Zanzibar no nyende gũthiĩ. Rĩu nĩ wega ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, kũu guothe no ũkorwo ũkĩenda gũthiĩ, no wahota kwĩbangĩra maũndũ makorwo marĩ magarie. Rĩu rĩ, bangĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ mũno kũbanga ng'endo na meĩtaga View Travel, namba yao nĩ 0703254254 0703254254. Rĩu hĩndĩ ya thigũkũ nĩguo tũrathiĩ, mũndũ agatonya supermarket ũgakĩgũra indo geka kĩrĩa gĩtagwo shopping, na maita maingĩ ũthiaga shopping harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũnogagia mũno. Niĩ kwanja nogagio nĩ maũndũ merĩ mũno. Ngathiĩ harĩa thĩinĩ wa supermarket, wona ndakururia kĩmũrigo kĩu ngũtinda ngĩkururia ngĩgũraga, ndara raini gwatuĩka macini nĩ ciagwo, kona nĩ matirakwĩra no kona nĩ warĩa njaro ndagĩka cigana ũna, ningĩ rĩu ĩgathiĩ slow. Andũ ha kwĩgia na maũndũ ma gũkũhe stress ũgĩthiĩ kũgũra indo rĩ, ndũingĩre thĩinĩ wa Citizen Duka. Citizen Duka ũkũingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwao, download app yao kũgerera View Sasa. Wona wakorwo nayo ũkũgũra indo ũrĩ oro harĩa ũrĩ na thogora mwega thĩinĩ wa supermarket. Nĩ ũgũcoka wĩ gũkũ Nairobi ũreherwo na ciringi 200. Ndetweka hũtha mũno. Ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari tonga hihi nĩ ũikarĩirwo mũno tondũ nĩ mweri 30 twatigaria mũthenya ũmwe. Haya, ndũkamake ũngĩkorwo ũrĩ civil servant. Oya thimũ yaku, hinya *531# rũmĩrĩra mĩtaratara na wahota kuona ngombo, na nĩ ngombo ĩgũkinya ciringi 20,000. No ũrĩhe kabere na ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya, mweri ũyũ ũroka nĩ ũgũkorwo ũkĩrengwo hau. Ngari nĩ iria ciĩtagwo Wigo. By the way, nĩ ũrĩ wageria ngari cia Wigo, tongo tũire wĩtegete. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, watua gwĩtia ngari wĩtie na rwenda rũu rwa Wigo na nĩ ũgũtũra wonete maũndũ mega. University ndakũmenyithia ĩkuo na nĩ University ya Gretsa. Gretsa University ĩkoragwo mũciĩ-inĩ wa Thika. Kũu nĩkuo ũkoragwo na ĩyo no tuge is the education hub in Kenya. No harĩ gũkĩrĩ ũguo, university ĩrĩa ĩkĩrĩte iria ingĩ ĩtagwo Gretsa. University ĩno nĩ he charter nĩ njĩtĩkĩrie kũoperate, ĩna degree nyingĩ iria korwo igĩthomithio kuo, kuma computer science education, nĩ kũrĩ degree ya BCom journalism na media studies, public health iria kuo, community health, community development and social work iria orokuo. Na njĩra nguhĩ aya nĩ andũ mena degree nyingĩ mũno. Niĩ na ingĩenda wambe wĩtware Gretsa, wambe ũmĩone na maitho, wone nĩ kũratwara mwana waku,
na mundu wothe wina degree wina C+ guthi na iguru no wake degree, diploma ni C na C-, gutire mundu mutige D+ nginya D- ni certificate. Toya na benoi umahurire tha igiri cia kinya nigetha mwaranirie 0711 949 006 0711 949 006. ati mucio auga ati horo wa bengi ya KCB ndoiga atiriri bengi ya KCB ri ni bengi iria ya mwanya muno thiini wa Kenya, tondu makirora maundu matiamba kurora maundu maya mangi mamba kurora mundu muingi, na nikio maugaga for people for better, uria maundu maku mangiagirira. Tariu ungikorwo na thukuru ri ni mararora thukuru iwe ngiagirira atia, ingiagirira ungiruga na kiria gitagwo clean energy, utigane na ngũ ni kuri njira ingi, ingiagira korwo no mukorwo na bathi, ingiagira ungikorwo ni dormitory tari mungiaka, aya ni magukuhe kindu kiria gitagwo asset finance. Thukuru yaku ingiagirira kungithia atia, tondu KCB ni moya atiriri gucokaniria mathabu ni undu utakoragwo ari raithi, na ni ugukorwo ringi hihi hau niho maundu mangihitanira, niho thina ungiingirira. No riu ungikorwo na account ya KCB ni mari na system ati wona mwana ari hafithi iguthie ingirite haria na yonanie nginya no urihite no utarihite. Na by the way mathuku maria maingi moyo horo muno mendaga bengi ya KCB, tondu gucokaniria horo ucio ni undu raithi muno, na nginya principal akienda kumenya ni andu aigana marihite, system yao ni ikoragwo iri ya mwanya muno. Ni gagikwira ongorwo ni urenda maundu mega, bengi ni KCB. Namba yao no mahurire 0711 087 000. na wewe muciari ri watu akuriha ndogedehe kugerera bengi ya KCB. Thaemwe dakika 38. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo tini kukwira na maunyete Rwimbo naruo ni tu ukiringithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi, na kio kigoco uringithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Nima maundu makiri mega, na hari mundu uranjira ni arenda gucangamkira Chris tondu maundu make titamaikaru wega abo menyane na Inoro thaa ici turaria hena milioni 1 baribari thaa 4 yatigaria ndagika 5 na hena ciringi 100,000 gutiramakania wiku no aigwo cio umite Eldoret agoka akagura kamugunda kacuku na riu ni kuari na ni ahotana. Hari mundu ungi urendagia nduka ira kuria mwena wa Jabini Old Jabini nake arahotana na riu ri onawe wahota kwamukira Chris na njira iyo. Dwe thimu yako star 236 star hash ino ndiri njira ya murengo star 236 star 2 hash. Hii wahota gwikora na milioni, wahota gwikora na 100,000 na hatiri njira ya murengo. Ni ndakenio muno kwanja ni mutumia ucio, ni mutumia urebanga na Chris ni amukira wega star 236 star 2 hash. Kumenyithia mugithi wa Inoro kana mwaka-ini uyu
ukiruga rucio tugakorwo kuria Quev Sound Lodge Station kuria mwena wa Mwea. Riu we wi Mwea wi Kirinyaga wi kuma Kianyaga guikuruka uguo wi Embu nduke kuria Quev Sound Station kuria mwena wa Mwea nigetha tucamanie. By the way ni ugacamania na wa Munyururu Mike Murimi niwe ukuinire rwimbo rwega muno rwitagwo Mukurukuthu. Mukurukuthu ni rwimbo rwa mwanya muno na niguo gukiri kuu nikuo tugakorwo turi muthenya wa rucio. Good morning Mukurukuthu ni rwimbo rwa mwanya muno na nikuo tugakorwo tukirugiria mwaka muthenya wa rucio. Riu ndenda twaranirie na muheshimiwa, twaranirie na wakiri wi ngumo muno thiini wa Kenya witagwo Ndegwa Njiru. Tukinyitania na Ndegwa Njiru ndirenda wambe uigue rwimbo rwi haha tondu ni wakuma kuria mwena wa Kirinyaga, na tondu umite Kirinyaga twambe twikire rwimbo ruru rwitagwo Mukurukuthu nigetha onake aigue ni twamucokia na Kirinyaga. Kuma hau ni agucoka riu agitwire maundu uria mahana. Good morning Mukurukuthu. Kwerwo atia wakiri Ndegwa Njiru? Thank you so much. Yes. Ni kwega muno. Rucini rwa mundu ni rwega. Niguo. Ngai ni aturiretie mbura. Niguo. Agatuba moyo na agatugitira. Na agatuma tukinye buthio wa mwaka uyu. Kwira mathina maingi. Niguo. Aria matari arwaru maracokeria Ngai ngatho. Aria mari arwaru no gucafa maracafa kana no mathina mararia. Tondu magirie kwigarura matirabota gukinyira motungata morigiti wega. Aria me Kenyatta Hospital mari arwaru mararara na ng'aragu. Mari arwaru mararara na ng'aragu. Abotige hanini nigetha tuige microphone iyo haria igukuhiriria nigetha hatikahingicanio na hanini ndeto ino yume uria kwagiriire. Ni wega muno ati aria mari arwaru. Yes. Aria matari arwaru onao mararara na ng'aragu. Bururi witu wi bandu boru muno. We are ending the year at a very very low note. No turacokeria Ngai ngatho ati ni atharamia yo itu. Ati aria me Kenyatta. Aria me Kenyatta aria arwaru mararara na ng'aragu. You can imagine we murwaru na we na ng'aragu. Boni boto kinyiti bururi witu. Kure witu Kirinyaga naku dialysis machine irerutaga wira thiini wa thibitari general no igiri. You can imagine the state of health the state of our health sector. By the way ni ndonete anga kuri macini ndiuka ni 8 kana 10 icio ingi ni cia kuire thibitari iria iharia Kirogoya yonekaga ithaka muno kuma nanja na kuma nanja ni njega muno gikombe ni kithambio wega muno kuma nanja no thiini kiriona macuru kirona ora kiranywete thubu kina macai yani gikombe thiini wa nanja ni kithaka no thiini kina thina munene muno. Ona gutuikaga ati anga turaruta wira twiri no twagutungatira andu aria me kuu thiini no ungikorwo wina thina kuma nanja guka ndungiona riu mundu araigwa thiini wa line ukienaga dialysis ukeragwo riu 2-3 months nirokona an opportunity ya gwika dialysis. You can imagine how our people are suffering. Aciari nao no kurira mararira mucio witu ara mari na ciana iria irathianga iretwo grade 10 kwina thina munene muno tondu mucio tondu andu aria maciarire marathi grade 10 thirikari criteria yayo ni kuvinyiriria mwananchi na njira ciothe na mwananchi athi na mbere na kuthina na njira ciothe iria angivota. Ati umundi mwana ni aretwa thukuru wa Kirinyaga agetwa thukuru Kisumu ya day school na kwao ni Karuso kana Kiriamu kana Kianyaga kana Mwea etwa thukuru ya day school Kisumu
kana wĩ Nairobi buruburu wetwo thukuru ya day school Mombatha, kana urari na point 48 points out of the possible 72 ugetwa thukuru ya national na urari na 71 agetwa thukuru ya county. Everything is messed up. The country is messed up. The country is sick. The country is ailing. The country need a political surgeon uria kubota kugitira guthondeka murimu uria bururi urwarite. Ni wega muno riu reke tunyitanire wega muno na mundu gwitwo Ndegwa Njiro tondu maundu maya ni tukumamurika na reke ngwire undu umwe Ndegwa Njiro hari aciana igiri njui irari na 71 gwa 72 points. Yani na njira nguhi ucio ni mundu uria hetukite biu thiine wa Kenya. Na andu acio ndire no makire 500. Ucio ni mundu wa guthia alliance. In fact yona ni kwathurite. No system wikamurega na andu acio othe mangitaranio mundu wina 71 gwa 72 matigikira 500 uguo roria merit gutina merit. Bururi itu ni murwaru, bururi itu utaga wira na kithukio. Nona bure andu atenere tondu gutiari ratiri mundu athiaga akathukirwa nyamokerwa nyameno ni ya kilo imwe kana nyameno ni kilo 2. Riu maundu more marekwa na kithukio ukathio kathukio kaigwa gaka kana ni kaiganirite kana gatiganirite. There is no system that is working in this country. Gutina system ira utoira thiini wa bururi witu. Maundu mara matigito masetetwo ni Kibaki, maundu mara maratigiro masetetwo ni Uhuru, mode gutwiro kindu kiraruta wira. Uhuru ni atigire namba cietagwa Nemis. Yes. Nemis ni ari namba mundu okaga akabewa igatuika niyo identification yaku urauma nayo primary school kathi nayo secondary school kauma nayo kathi university na ino igatuika identity card yaku at the end of the day. Maundu tacio ni mathirire. Kindu gitagwa insurance ya ciana tene mwana ararwara gathukuru ndungimenya kana mwana ni murwaru akathia akarigitwo na agatora thibitari. Riu mundi mwana angirwara no witirwe mwana uthio mutware thibitari. Ciana ina mathina, aciari mena mathina, guti mundu urabota gutethio rio. Ndoni bo bururi witu ukinyite. Na andu aitu ni mekwenda mamenye mathikiririo wega muno ati ungithura thirikari njuru thina ucio no gugukinyira gwaku mucii we mwene. Today metha citu ni empty, our dining tables are empty. Utina nginya irio cia kuria. Na to guku Nairobi nginya kuria icagini, our dining tables are empty. Andu marathi no dining table kiro kwa ni kana kiroko ugakora ugakora no mai ba ungenywa. And people are suffering. Ni wega muno. Ng'ombe na mburi. Yes. Na nguku no guku irako ni ngaragu. And I want our people to listen very carefully. Ati Moi augaga siasa mbaya, maisha mbaya. Au ni boto kinyete. Ni wega muno tugicokereria na mundu gwitwo Ndegwa Njiro wakiri ni tukwamba riu tutigane na mathina maria twina mutondu ndi kuroko utheri munene muno rugendo-ini ruru rwa guthie Singapore koguo ni agutwira maundu ma ukorwo magithia te no ni thutha wa ndagika imwe. Ni ihinda ria revision na bengi ya KCB 2026 thie na mbere kuigithia akaunti-ini ya KCB wahota kwihotanira bithi ya ciringi 50,000 thabari ya guthie Naivasha ya muigana wa ciringi 50,000 holiday ya ciringi 50,000 ri hamwe na family yaku kana wihotanira ciringi 50,000 wikirirwo akaunti-ini yaku ya Money Market Fund. Yes, riu ciatigara ndagika 10 tu niguo kana ndagika 9 niguo cihande thaa 2 na ni waigua twina wakiri uhigireire maundu muno wakiri Ndegwa Njiro. Wakiri Ndegwa Njiro ni wakuma kuria Kirinyaga na riu tugicokereria ni wega ngwire twina changamkia Chris kio thimu yaku *236*2# thainya atigaria ndagika 5 ni ciringi milioni 1 na cio thutha wa mohoro ma thaa 3 ni ciringi 1,236*2#. Wakiri ni kuru muno no ndirehoka mwaka umwe uroka ni gugukorwo gwikwega tondu rugendo rwa Singapore ni ruo ruru na ni rucore rwega muno na ndiricia thina witu ni uguthira. Atiriri thina witu ndunginino ni mundu witagwo William Ruto na gutebe ndi William Ruto agakira ecirie uria ekunina mathina maria me thiini wa bururi wake na muno mathina maria monetwo ni andu aria maragiro thiomi ruru twara kuma rui rwa ketuge kuma bandu betagwa Githurai uringe thuci waringa thuci ukinya nginya Nyambene nginya irimani cia Nyambene andu kuu no kurira mararira ni mathina maria monete
turero riu ati ni twambiritie kuthina thabari ya kuthi Singapore no ririkane ni kwari na thabari ya kuma bottom up ni kwari na thabari ya pesa mfukoni ni kwari na thabari ya kwarahura mahaslas ni kwari na thabari ya kwarahura beba ni kwari na thabari ya kwarahura mama mboga ni kwari na thabari ya kwarahura andu ma boda ni kwari thabari ya kwarahura andu ma mikokoteni thabari ya kwarahura andu acimonde ndagweta yakinyire muthia ona ndiaragwo ni mundu onore thabari ria tukoragwo twandatikite thiini wa bururi wa Kenya ni thabari ya mabeni thabari ya sarakasi thabari ya karakanya nyamu ire ndegirwo gitwa karakara one no toratinde tukirwo boro wa kindu gitwa Singapore ni karakara utino boro wa mawiyaba niki ni undu riria gwatwikire mundu egwitwa kwa new ni augire ni kwenda gucenjia bururi wa Singapore ambirie gwikira mitaratara ire yagiririte ya gucenjia bururi ucio yes andu are mothe mari augumania akiamba akimanyita akimavingira akiamba akirwa na ungumania are othe mayega mbeca cia bururi akimavingira bururi ugituika gutina mbia iraiwa umuthi ugiukira tukirikie gukoma over 20 billion cia bururi wa Kenya igukoro mubuko wa mundu every day we are losing money urua twirite indi yake twalusaga 2 billion every day today we are losing more than 2 billion every day ikingiraga mibukoni yandu andu acio ni morona makithima mbeca na ratiri matukwaya ona matiratarambia maracithima na ratiri ni ura cikivite acio ni maratutwara Singapore kwa new arikanie na kunyita mikora na akimivingira na igitwiro na gitwarwa kamiti ka kwao akiambiria mutaratara wa development tondu augire atiriri you cannot develop without the law ndungibota gukuria bururi aikoro bururi utiratia watho andu makingira thiini wa mutaratara wa gutia watho na makingira thiini wa mutaratara wa gutia gatiba na rira andu makingira thiini wa mutaratara wa gutia gatiba na magitikira thiini wa mutaratara wa gutia watho okorwo ni procurement cieka cia gwaka ibaro cia ndege iria ciakirwo kuni kwa new akorwo ni mutaratara wa procure gwaka kindu gitwa Singapore port because it's one of the best ports in the world andu marutaga wira uria magirwo ni kuruta bia ikaruta wira uria ciatuika allocated for umuthi tanjira atiriri ni mbia iriko irutaga thiini wa bururi wa Kenya twauga mbia ici ni cia kuthi gwaka kibaro kia ndege ikaruta wira ucio wa gwaka kibaro kia ndege twauga mbia ici ni cia hustler funds tanjira ni mahasla megana mangi bata kubura thimo muthenya wa muthi na ronya ndio bingure thimo ucio tuigo mundu wakuma Kirinyaga mundu wakuma Ng'arua mundu wakuma naku abure thi ona nginya wakuma Mombasa abure thimu auge kana ni ari a benefit na better issue na every time parliament is allocating money agigicoka agikira institutions iria athondekire thiini wa Singapore ta ya parliament igituika parliament ni rabeana kindu gitagwa oversight thiini wa executive kana parliament ni ranyavara thirikari ya kwa new ati wana twauga mbia twa allocate mbia cia kuthi kwa linda mama pesa cigutie mundu ngibata kuruta ora ciringi imwe itware kundu kungi twauga tura allocate mbia cia SHA mbia icio igutikate ni iraruto igatwara kundu kungi parliament ikiambiriria kunyavara kindu gigwitwa executive aria manyitwo no magoti makiambiriria kuova andu aria matwikaga ni manyitwo ni maia mbia cia bururi ugikinyoroka bururi ugitia watho kiambiriria gutethereria development thiini wa Singapore. Today is opposite. Umuthi thiini wa bururi wa Kenya watho wonekaga ta an inconvenience ithenya kurora watho ta a facilitator ya development ithio twonaga watho ni kipingamizi watho ni kigiririria kiria kiragiririria thitu ni kigiririria nikiora igwe muthenya wa mundu marauga ati nimekwenda kuamend gatiba because they perceive the constitution as an impediment, they perceive the law as an inconvenience. Nikio muthenya wa muthi ndukaigwe mundu egwitwa William Ruto arugamite thiini wa mucemanio nomwe auge nitutie watho ndiraigwe aragio maundu ma sarakasi maundu ma karakara maundu matena kuria mari maundu ma mutwara ni rui ndari augo na muthenya nomwe nitucokie bururi uyu thiini wa mfumo wa gutia gatiba ni wega tondu gatiba gaitu kaugite atiriri mucwe ni karagio boro wa kindu gitagwa accountability wiigiriki ni karagio boro wa transparency gwika maundu na njira ya yotheri uri waigwa mundu ucio na muthenya nomwe aritie augite atiriri andu aria maire maraia mbia cia SHA ni mekunyita matwarwo igoti
twambe turugame Ndegwa Njirũ wakiri no ndirenda riri utanakira hau ri ona niguo ndirenda wambe uigue tondu ni ringi ni muratute murieta ateti na andu aria angi uigue president we mwenyewe ni arauga uhoro wa Singapore tamuthikiririe wega. He has brought what is rakenio muno ni undu wa rugano rwa Singapore no nyonekana rwa William Ruto ruo rwenyewe ni riguthaka nigetha tukiaria riu twarie Turkana. Yes, juzi katika statistics ya Kenya 80% ya wananchi wa Turkana County they live below the poverty line. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below the poverty line. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Na hii Kenya itabadilika my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika tukiangalia hivi na macho yetu. We riuri we mucwe ni waigua nie ndikwenda kuhutia William Ruto ri ni mundu mwega muno thini wa nyimbo retwa motivational speaking. He is a very good motivational speaker. Na ni mundu mwega muno na no atuike mubunjia mwega muno ahunjire ma prosperity gospel aria magutwara andu iguru aria makugoria mirimu thini wa category iyo. But when it comes to the deeds ni mundu zero. Gutika undu ona kamwe William Ruto aragia etiquette. Gutika undu kamwe eragira andu etiquette. Arauga ati Ruto thini mutaratara wa bottom up ni uthiete wega riu gakinya bururi baro kinyete riu bururi thini wa runway ni gutake off or take off ati uthiete Singapore. No ni ndakwira obingurire thimu no tuoe thimu wa igiri kana thimu ithatu tuigue andu kana ni megutira atiri bottom up ni ya makinyira ni mari maigua effect ya bottom up. Nie mwene barata Ndegwa Njirũ we mwene ta we bana ta mucwe iwe urie kana effect ya bottom up wana migo thini wa economy itu. Arauga ati bururi ni gutake off or take off thite kondu gwitagwa Singapore. Andu mena ngaragu marakwo ni ngaragu matarabota nginya kubonia nda ciao mekuthitha bari ya Singapore mathiete atia. Look at what is happening in Northeastern kuwera tu ndagitwiro boro waku ati 40% ikoretwe imutaratara wa thirikari gutuma andu mekari thini wo thini nigetha mabote gutwatha teoria tiriri in Marsabit kana Turkana 15 years down the line cia devolution Turkana County ikoretwe kibewa kindu almost 10 billion every year. We kirambire marokete kwa thirikari na cia equalization funds makoretwe makireceive kindu 10 billion even about 15 billion a year. Tameoria tiriri where is the effect of that 15 billion? Ongiga 15 billion times 10 times 15 ni uko na mareceive kindu almost 225 billion for those 5 years. Bese isu cieko effect isu ni raigwika ona ndukari boro aturukana ari boro wa gwitu Kirinyaga ni tukorwa tukireceive kindu 3 billion every year for 10 years. That is 30 billion. Isu pesa ona tangike siko na 15 years ona itaragi kioneka. The money is not being felt. Pesa irekirwo mibukoni ya rume na mibukoni ya atumia. Ni wega kire twagite thini wa bururi ni wigiriki na gutia watho na gutia gatiba na kumenya atiriri wewe ndungata ya muingi no thiete gutungata muingi ugagikiona public service as a process of self enrichment. Yes, hatire undu ungi tugicokereria tondu ni tha igiri riu ni tukuhutia wega utwire bururi ta ucio wa Singapore wagurire atia na ithuro na tatungika atia nigetha tukure. Ni wega muno hari uri thini wa Kenya ni uraigua twina wakiri Ndegwa Njirũ mawoni macio ni maketa mundu kiumbe ndugakiuga ni Mainoro FM ni mawakiriwe mwenyewe na ni tha igiri riu irehanda toria ngwirire riu twina ciringi milioni 1 tha ithatu yatigaria ndagika 5 no wona cihanda tha ithatu tha 4 yatigaria ndagika 5 no thutha wa mohoro ma tha ithatu 101 toguo ndetera mutumia mware Nyandarua na twina wakiri Ndegwa Njirũ tugicokereria nakio ni Fidelis Wang'ang'a
ambe atuthomere maria makinyeire metha itu ya mohoro. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Family imwe kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado marenda maobitha borithi kwambĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake wao ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga. Mwĩrĩ wa mwanake ũrarutirwo mocarĩ-inĩ thikũ nini thutha wa mũkwa wa video yake akĩguoyohio nĩ andũ mamũnyitĩte na ikonia rĩ kwene ukorwo igitamba. Riu marenda kihoto makiuga mukwa-ini ucio gutire kindu mwanake ucio anyitekanire nakio. Wacuka wakiarie ni aratariria mwanake uyu ri kurakinyire atia turona muoyo na agithaithana ndakoragwo kurakinyire atia arakinyio city mortuary. Ciuria ici ni gatagati-ini ka nyinge iria family imwe kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado itigitwo nacio thutha wa mwanake wao wa ukuru wa gatagati-ini kuonekana ari mukuo thikũ nini tu kuma video yake kuonekana igitherema nenda-ini cia ukinyaniria akiguoyohio. Tariki 18 mweri-ini uyu wa Dithemba niguo mwanake uyu anyitĩtwo nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ mwena wa Kiserian akuĩte ikonia rĩrĩa kũringana na video ĩrĩa ĩrĩ nenda-inĩ rĩtiarĩ na kĩndũ na mahĩtia marĩa agiritanagio na agacukĩrwo namo marĩ ma ũici. Ĩndĩ we no gũtuĩkanĩria kũratuĩka atuĩkanĩirie kwene. Njĩtagwo Tabitha wa Ndung'u, ona video nĩronania wega mũno nĩ gakonia anyitĩtwo nako nĩ atũrĩtie ndu. Rĩu gũgĩtuĩka mwana ta ũcio nĩ agũkiũragwo kĩndũ hatarĩ ĩrĩ nĩ ũhoro ũturĩte mũno na family. Ti mwanake ũyũ wĩka record ĩtĩ ga gũkĩia kana kũruta indo ciene. Hatirĩ kĩndũ ranyitĩtwo nakĩo no gakonia gatarũku na arakaribariba tondũ video kĩrĩ gũkũ guothe. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩararĩ nakĩo. Janet Jerry Munywa ndipo twamũria aratwĩra we mwanake ũrĩa wĩigua moyo oragirwo mweri 18 no oragirwo aikĩrĩte kũndũ ngĩti-inĩ no matiatuonire kĩndũ kĩrĩa maratuonia nĩ ikonia mwanake anyitirwo narĩo ikonia rĩtarĩ kĩndũ. Amarĩtwa njĩtagwo Patrick Ng'ang'a Njoroge. Rĩu nĩ tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mwanake ũcio oragwo na njĩra ya kĩriga. Mũndũ ũcio nginya amũnyitĩire banga ndanamũkora na kĩndũ agĩrĩirwo nĩ amũnyite amũthitange nĩ ũndũ wa trespassing onogo nĩ amũkora compound-inĩ yake. Nĩ kumana na ũguo rĩu family ĩno maroria ũthuthuria kwambĩkwo nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo. Othe na bwana OCS twamũthaitha teithĩrĩrie tuone kihoto kia mwanake ũyũ witũ tondũ twĩna kĩgirĩko mũno ngoro-inĩ na tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ gũte kana lose mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkua. Njĩtagwo Christopher Njogona wa Ndisho. Twĩna nyumba 10, twĩna cifo, twĩna borithi na twĩna magoti gũkũ Kenya. Nĩ hahaugĩte mũndũ oragwo na angĩkorwo nĩ gũkinya nĩ kũragwo rĩ amũragire atĩa wika. So nĩ tũrĩa need gũcokerio ciũria ici. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiari. Thirikari nĩ menereirio nĩ rĩthugunda rĩa gwaka thukuru ũngĩ wa mathomo ma borithi mwena wa Baringo na gũthamia thukuru ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩwe ũrutĩte thirikari mahĩtia akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia wonjoria wa matũra marĩa marigicĩirie Kĩganjo na njĩra nene. Kagucia oho nĩ okĩrĩire atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ kwaga kũregana na rĩendekithia rĩu akiuga mahĩtũkagia maũndũ nginyagia marĩa marahinyĩrĩria andũ arĩa mamathurire. Ũkũmithia CS Murkomen nĩ tondũ wa gũkorwo mena matanya mena mũnene wake President William Ruto kweheria police training kuma Kĩganjo gũtwara kũrĩa Rift Valley nĩ kuonania atĩ makoretwo manyitĩte atongoria aitũ megwate mekĩte ona gĩtũmi nĩgetha ona rĩrĩa marauga maũndũ marĩa megũtuumiza andũ aitũ no rũhĩ marahũra kũrĩ atongoria acio. Ndĩrenda kuga police training college ya Kĩganjo nĩ koretwo ĩna umithio mũno kana ĩna ũkũria wa biashara na development thĩinĩ wa matũra ma Nyeri town constituency kũrĩa Kĩganjo, Kĩng'ong'o, Chaka na Rumoro, Karatina, Kĩganjo yo nyene na matũra maingĩ thĩinĩ wa Nyeri county makoretwo mena economy ĩgũthiĩ na mbere wega nĩ tondũ wa police training ĩrĩa ĩkoragwo Kĩganjo. Na koguo no nyende kuga ũhoro ũcio nĩ ngũkũmithia nĩ ngũregana naguo na njũrie atongoria arĩa othe a wendi mwega maregane na ũhoro ũyũ na tũcoke ningĩ twĩre atongoria aitũ arĩa mekĩrĩtwo mũhuko na makanyitwo mĩgwate nĩ thirikari ĩno ya William Ruto makorwo atĩ hĩndĩ ciothe no rũhĩ marahũra ona rĩrĩa maũndũ marathiĩ magĩthũkaga mwena witũ.
Na minista wogiteri wa thini wa bururi Kipchumba Murkomen ni wora hithuririo akiuga President William Ruto ni ahitugitie mubango wa gwaka thukuru ucio mwena wa Baringo. Tunalete permanent training ground ya polisi badala ya kwenda Kiganjo penye ni mahali nzuri. Tumeleta sasa, rais ameniambia, hata aliniambia jana jioni kwamba niende sasa kufanya baraza huko Baringo, kufanya baraza Marakwet na Pokot, walete shamba mwaka kesho tuanze training college. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maige mamukire na njira guithirana wega ikihanda thaa 3 rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Aigi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park gerera cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Uri customer mweru wa bengi ya KCB, riu ni ihinda ria kurevisha na KCB. Hingura akaunti yaku ya kuigithia, wikire deposit ya shilingi 5,000, ucoke deposit shilingi 2,500 o mweri, gatagati-ini ga tariki 26 Dithemba 2025 nginya tariki 26 mweri wena 2026, wihotanire iheo ngurani. Good morning. Thutha wa ihinda ritari haraya ni tugukorwo tugicokereria na wakiri Ndegwa Njiru. No ni wega nyambe ngikwire maundu maria mega no mwe wamo ni ati duka cia Naivas ni irakwira hindi no ya thiguku ni makoragwo moe gutire kindu kiega ta gukungwira na njira iria yagirire na ndu agitumi kiu ri duka cia Naivas mena kiria gitagwo Naivas Kikwetu. U ni kuga atiriri uria we okoragwo gikungwira ri niguo kwagirire. Ongoro Naivas ya kwanyu ringi ni mukoragwo mukienda nyama nduguciaga, ongoro migate niyo yendetwo muno ndukumiaga, na njira nguhi duka cia Naivas gutiri kindu iraga. Iguru ri oguo Naivas magakwira mena indo mitukanio mingi, mena kiria tungita kana mena kandi etagwo loyalty card iria uragura nayo, na wagura nayo loyalty card ni ugukorwo ukiingira thiini wa draw-ini ino no wihotanire nginya ngari, kibikibi, fridge, TV na cookers. Riu ri hindi no ya thiguku reke ngutume duka-ini cia Naivas, na ndagutuma duka-ini cia Naivas wathie kuo ni ugukorwo ukihota kugura na ugure indo na njira njega. Riu ningi ni wega ngumenyithie uhoro wigie mabengi. Bengi riu ni ciumite na mutaratara mweru. Mutaratara uyu ri niguo wa gukorwo magitara interest iria ungikorwo ukirihio, na mutaratara uyu ri uretwo Kesonia. Gitumi gia gukwira uhoro uyu ni ati ni kuri andu makoretwo makiurio ria bengi iratara bia thiko ici. Kesonia ni kuga Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Riu ri ni toria we ungikorwo ukendia mboga, wendia mboga wambe umenye wathie mugunda wa mbugura mboga imwe bia cigana, thogora wa ngari kurehe, thogora wa kanjo na thogora waku we kwiriha ukiruta wira ucio waigananio, kamenya mboga imwe ukwendia atia na kafaida kanini. Riu uguo noguo nao bengi mareka, ni maramba kurora weri
mena nyumba nĩ makomborete, mena system ciao, mena andũ ruti a wĩra na maũndũ marĩa mangĩ ciĩtagwo overheads. Igũrũ rĩa ũguo nĩ ũrarorwo mũrĩhĩre waku hana atĩa. Tarĩu mũndũ ũrĩhaga wega atagũcererwo na mũndũ ũceraceragĩrwo nĩ ũndũ wa risk nĩ akũrĩhio bei igũrũ interest. Rĩu mabengi mothe nĩ marakwĩra kwĩna kesonia na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu maũndũ magakorwo marĩ ngũrani. Good morning, thaa ĩmwe rĩu thaa igĩrĩ ĩna ndagĩka 11 no tũgũthiĩ na mbere nĩ tũkũnyitanĩra na wakiri Ndegwa Njirũ. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni ũtingĩarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Nĩguo gũkĩrĩ ngũmenyithia rĩngĩ oro ũguo ndĩrakwĩra ũhoro mwega mũno mũno mũno, ũhoro wa mwanya wĩgiĩ Naivas, nduka cia Naivas. Ici nĩ supermarket cia mwanya na nĩ moĩ wega atĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ bei. Koguo ngĩthiĩ thĩinĩ wa supermarket ciothe ũringithanio ũrĩa ũrenderio mũtu ũyũ na ũyũ kana mũtu ũyũ thĩinĩ wa supermarket ciothe ũgũkora kũrĩa Naivas mũtu wao nĩguo wĩna bei njega mũno. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩu magakorwo gũtirĩ kĩndũ matarĩ, nĩ fridge ciĩkuo, nĩ matunda mekuo, nĩ mboga nĩ mekuo, nĩ indo cia kũruga ciĩkuo, nĩ kĩ gũtakĩrĩ. Ngakũmenyithia kwanja rĩu na Naivas nĩ nyingĩ mũno, kwĩna ya Tatu City njerũ, ya Gaciĩ, ya Magadi, ya Mĩhang'o, ya Thiriva na ingĩ nyingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya gũkena, nĩ hĩndĩ ya family na nĩ marakwendithĩria Christmas njega magĩkwĩraga tonya thĩinĩ wa nduka ya Naivas. Ta rĩu o mũthenya harĩ ngũkwĩra hotanwo oro nduka wathio kũmĩruga. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ wona wahũthĩra loyalty card no ũhotane ngari, kibikibi kana indo ingĩ, magakwĩra bila stress bila pressure ũthiĩ thĩinĩ wa nduka cia Naivas. We ũranjũria ũhoro wa kesonia nĩ ndagũtarĩria wega mũno. Kesonia nĩ harĩa bengi ciĩna formula njerũ ya gũtara interest. Rĩngĩ hi kũrĩa andũ maugaga nĩ ĩtaragwo kiundutho, no rĩu kwĩnayo ĩtagwo kesonia. The Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Rĩu rĩ bengi ĩkarora mahũthĩro mayo, ĩgacoka ĩkarora rũni ũrenda rũigana atĩa, ũrĩhaga atĩa, nĩgetha maũndũ macio mothe magakorwo nĩ maigananio. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩno nĩ njĩra ĩno theri, njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtiga atĩ ũrĩa kũhana mahinda-inĩ maya nĩguo nawe ũkorwo ũkĩneo interest na maũndũ nĩ mega. Na ngwĩre njĩra ĩno nĩ ndũgamĩrĩre nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu tondũ nĩ hĩndĩ tũracokereria ngwĩre na niĩ gũkũ kwa Inoro FM twĩna Changamkia Chris. Bata no kũmenya Inoro, ũcokie kĩũria hau, nĩ ũgũcoka wĩkĩre pini ũrengwo ciringi 100 ũingĩre thĩinĩ wa draw, na no ngwĩtĩre ciringi milioni 1 thaa 4 tigaria ndagĩka 5 na nĩ mũkenya wothe ũkĩiguaga. Rũciũ ningĩ nĩ milioni 1 na nuthu nĩ mũthenya wa mweri 1. Tũgĩcokereria na Ndegwa Njirũ *236*2#. Ndegwa Njirũ tũgĩcokereria ndĩrenda wambe ũigue mĩario ĩrarĩtio nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Wanjigi. Wamĩigua rĩu kuma hau nĩ ũgũtũhe hasa ũhoro wĩgiĩ Singapore kũringana na ũrĩa ũrawona, nĩgetha tũkĩrĩkia hau tũingĩre hasa rĩu ũteti-inĩ. Mĩario nĩyo ndĩrarora tũingĩre nĩgetha tũingĩre ũteti-inĩ. Singapore nĩyo ndĩrenda kũrora ya Wanjigi. Yes, nĩwe no nake no araririe toguo William Ruto araugire, na kwanja we arangenirie mũno tondũ ndaiguire akiuga Ruto agenda ciake rĩu nĩ njega mũno na nĩwe ũyũ. He has brought what is called agenda politics, the politics of the issues of each and every one of us. Na anasema in the future tutaona Singapore. Very good dreams. The other day alisema kuna wengine hata barabara zao kwa kwenda nyumbani, angalia kwa internet 1 2 3 4 5. Today when I was coming here, nika Google the promises ya Kenya Kwanza government in 2022. You'll find a site called Mzalendo Tracker. There are 259. Of those promises,
only 19 have been done. That is an equivalent of 7%. Mmeshika hiyo. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, simuanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Reke tutige guthie mbere muno niwe wikuo na ni wakethire mundu tagwa Kigoci wa Waimeri. Kigoci ni ndimui na Wanjiru wa Ciana Kianyaga Ciru wa Ciana kwa jarake na muno iguo kia na Munyinya wa Mwayo na kine aragukethia. Yes. Ona we na mwalimu ndo bare bandu betagwa Gisonjo betagwa Naftali Githiji aini tegia nyimbo cia Mwombo kona kine aragukethia na andu angi aingi. Yes. Na andu ni marauga atiriri thabari ya kuthi Singapore ndingitwarwo ni mikora na ici aici matingitwara Singapore, mikora itingitwara Singapore, andu aria mena maraia mbia cia bururi matingitwara Singapore. Singapore tugutwarwa ni mundu wambite kwima we mwene, mundu wambite kumenya ndithini wa public service go serve na tukwitongia. Umuthe William Ruto niwe mundu watwirire athie gake thukuru atekiratu, mundu watwirite wende God Father koragwo na God the Father, mundu watwirite aumite mucie muthini, umuthi niwe the most richest person in Africa within a period of 3 years. Akirutite mbia ku na musara wake ni tuui, musara wake ni tuui, aruta matrilioni ma mbeca ku. Githĩ tikio raigua bururi witu wa Kenya turathondeka budget ya trilioni 4. Ni wacuthia budget ya trilioni 4 in those 3 years gutikundu ramigo na gutikundu ramiona. Trilioni 4 ithiini wa mibuko ya andu, ithiini wa mibuko ya mikora. Nikio mikora irathima mbia na kindu gigwitwa ratiri. Na ikora kaundu kauga try mu Kenya ndiraigua agiturwo niko. Ndingimenya agiturwo ni kaundu kangi kariko. Ungicotheria education system itu ni ya collapse. Umundi mundu egwitwo Mucwe capitation mathukuru marabingire Christmas holiday mena thirikari ena thiri wao. Umundi principals amwe magioka kubinga nio maraguraga irio, maragura mbembe, mboco na pesa ciao cia kuma mubuko na kuma mundu wao. Na mundu ni aratwira ati ni aratutwara Singapore. Singapore ingitwarwa ni andu atia aikora the quality of education ni agwire. Andu megukinya Singapore atia mari arwaru, aikoro mundu ararwara athi Kenyatta agakua ni murimu na uria ungi agakua ni ngaragui. Tukuthi Singapore tuthiite atia? What is the route to Singapore? The route to Singapore is discipline in governance. The route to Singapore is the rule of law. The route to Singapore is the respect for the constitution. The route to Singapore is a servant leadership. Niyo turenda thiini wa bururi wa Kenya. Guti mundu angitutwa mundu ta William Ruto ona ndangitubota kuruta bagikomba atutware kwa Kisugoi. He cannot even get us there. Ona tiga kuruta bururi wa Kenya Singapore, ndangibota kuruta bururi wa Kenya Nairobi ayutware Githurai. Tondu ndena nginya capacity na ndena nginya wendi we mwene, ndena wendi, ndena wigiririki na ndena uboti wa gutwara kwarago ne gututwara. Riu ri ndegwa Njiru ni ndegwa torauga president we mwenyewe ndai no hoti, ona ndena wendo, ona ndai na wendo niguo roiga. Na riu ungikorwo ni urona uguo we sarakasi ni urona uguo ri mwena ucio ni ta kuonania nduri mwena ucio wi mwena urio. Ni ona ndenda korwo ndi mwena wa mundu uyo na muthenya umwe tondu ni njui politics yake ikoragwo founded on maveni. No kwenda guhairitira maveni umwe avena ni oro riu na ni akiaria athi atwira kundu gwitagwa Turkana 80% are below the poverty level. Ati mundu ucio ndamenyaga akaria kirucio. Atwira kundu gwitagwa Marsabit ni 70%. Yes. Asokaga generally 40% are Kenyans live below the poverty line. Women ni watokauga atiriri ati bottom up ni ukiriti andu ikamatwarai riu marenda kuthi Singapore. Igiukiriti andu atia bottom up yukiriti andu atia na ningi ni wacoka watwira we are still 40% of us methini wa bottom line ya poverty line. Kai mundu ekaga mathabu ma muthemba uriku mundu ni ambaga gwiciria akiaria ni ari mundu mutaraga
kana nĩ tũkwenda parliament ithi no by the way article 140 yugaga atĩrĩ article 140 ya gatiba yugaga president no arutwo gĩtĩĩnĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. One no resign we mwene, yes, no atuĩke impeached ni parliament, kana no akorwo ena mental incapacity. Ũguo nĩ gatiba kaugĩte. Nĩ tũtingĩbota kũmenya kana mũndũ ena mental incapacity tari ũngĩthi kũrĩa Gĩkomba kana ũthiĩ na gũkũ taũni ũgũtũngana na andũ aingĩ mũno, no kwĩ nake ũkũrora nĩ atĩrĩ na mũndũ ũyũ meciria make ngwĩciria nĩ kwenda athiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake. Ahota kuona nĩ arongania macuba, nĩ areka maũndũ marĩa matarekwo nĩ mũndũ wĩna hakiri cirĩa timamu kana tiguo. Nginya mĩario ĩrĩa mũndũ araria no ĩgũtwarwo nĩ atĩrĩra mũndũ nĩ araria mĩario ingĩtũma mũndũ ecirie mũndũ nĩ akwenda gũthiĩ thibitarĩ ya meciria. Ni ndarona meciria makwa na ndarona gĩgatiba na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara na gatiba nĩ gũkaugĩte at chapter 6 ya gatiba in leadership and integrity ati mũndũ no nginya kiongozi no nginya akorwe akilive to the statements that he makes. Ũngĩcithira mũndũ marĩa marekwo nĩ William Ruto nĩ ta mũndũ ũrabombũtĩka, na mũndũ ũrabombũtĩka nĩ mũndũ wĩna kĩbũbũ. Kĩbũbũ nĩkĩo gĩtagwa depression kana gĩtagwa stress. Ũyũ nĩ kwenda ambe athi bandu anyue tũmaĩ kana okorwo maĩ matibota kũmũhoreria meciria make mathuthurwo nĩ parliament. Reke njuge atĩrĩrĩ tũtanoka hau tondũ mawoni macio ti mainoro. Nĩ mawoni makwa and they are fully grounded in the constitution. Rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ mwena ũcio ũngĩ no ũhotane nake ona kũngĩthiĩ atĩa? Ũyũ mũndũ agwĩtwo Kasongo. Kasongo William Ruto, Dr. William Ruto. Kasongo tũkamũinũkia kĩroko tene atanyuĩte maĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Kalonzo Musyoka tukirikia mutaratara wa registration of votes agakorwo ena kura milioni 3.5 3.5 million. Yes. Mundu ogwetwa His Excellency Rigathi Gachagua na andũ arĩa angĩ methĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya region, Waziri Muturi, Martha Karua, Waziri Linturi nao marũgamĩrĩire kura milioni 6. Mundu ogwetwa Natembea manyitanĩte na mũndũ ũgwĩtwa Eugene Wamalwa nao marũgamĩrĩire kura milioni 3. Ile twĩna surety nacio atĩ nĩtũkona 100% ya kĩrĩma Mount Kenya region no menye ikambanĩra ingĩrire thĩinĩ wa Mount Kenya region. They are part and parcel of the game now. Kura cia gema cika iratukinya 9 million kura cia gema cika. Tuongerera cia Wamalwa angĩtũretera o 1.5 million votes tugakorwo twĩna milioni 9 twĩna milioni 10. Twacoka twathi kwa na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kwa Iriani tondũ andũ acio no nake mũndũ wĩtwo Kalonzo nĩ arũgamĩte nao mĩaka 15 matũbe o kura 500 wĩra nĩ wathira. Ũyũ nĩ wĩra wa mathabu. Hii ni maneno ya kura. Nĩndĩraiguire William Ruto akiaria na kũrĩa Migori, na nĩkĩo ndĩrakwĩra meciria make nĩ mekwenda mathuthurie, akiuga tunataka tuangalie track record, hapa hatuuzi sura. Maneno ya kuuza sura na maneno ya sera imeingia wapi? Tena mwanaume anajihusisha na maneno ya kuangalia sura ya mwanaume mwenzake kwa nini? Inakuhusu na nini? Mbona unatuambia maneno ya sura William Ruto? Maneno ya sura ya yule ambaye kiongozi unayozungumzia inakuhusu na nini? Mwanaume ana haja gani na sura ya mwanaume mwenzake? Ndio tukauga atiriri mathabu andũ aitũ nĩ mebarĩrie arĩa matarĩ maroya kura nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ nĩ ere Gen Z ũcio gwake mũciĩ athioe kura. Obligation ĩrĩa tũrakũboe mami witũ, we cũcũ witũ, we guka witũ, we my sister, we my brother, nĩ kwĩra mwana ũcio waku gwaku mũciĩ ataroya kura athioe kura. Tondũ William Ruto augire ciana ithi ikarathwo rithathi magũrũ, shoot in the leg. We want to shoot William Ruto at the ballot. Na tukamo shoot at the ballot na kura citu. So that's the only way tungĩbata gũkombora bũrũri witũ. Otherwise tũngĩtĩkĩria William Ruto atuĩke atĩ nĩekuoya kura, nĩegũcinda kura 2027. We no ũyũrie bũrũri wa Kenya ũgatigwo kũ? Angĩkorwo mathĩna maya nĩmo tuonete within 3 years ma leadership ya William Ruto, what will happen if he wins for the next 5 years? Riu tugekwa atĩ na tukathikũ. Riu ũciru mũndũ kwenda ikore yo motivation factor
ikorwo ati it is Kenya versus William Ruto. Ona tukathi gwikiria kura turute William Ruto kuma gitini twikire mutongoria uria ekubata gutongoria bururi uyu na njira ya watho na njira ya gigatiba. Na nindi na gwitikia tu ande ame thini wa United Opposition asudagweta asudagweta mena wigiririkira ni mara understand challenge na ni tura understand challenge ira bururi witu uri kogo ni ndramenya at the particular time ira tugatuika ati ni turatangaza presidential candidate witu ni tukabota kwiga selfish interest citu kando turore interest cia bururi tuge bururi ni munene gukira individual na no tukoro ino tuna president yo umwe tweke mathabu ma numbers tuone numbers ira iraingira tuzoke turore maundu mare ma other demographics tuone ira iraingira no ndrenda kwira athikiriria aitu matigakue ngoro na matikage thayo ngoro ati ithuĩ andu ni merutirite ku make sure 2027 William Ruto ni anuka muciĩ nake reke njuge oro toguo rauga tondu riu turi uteti-inĩ rĩ ni mundu kuringana na ngathĩti ĩno ya The Standard Night of Long Knives ona marai na mucemanio kuria mwena wa Kilgoris na andu a ODM na marabanga uria riu Njogo ni kuringana Njogo ikimerio ni tinge kimerio ni Njogo ni amerirwe riu ngwĩcia mucemanio tocio ni urabangwo mweri wa gatatu Willy Barore enda gukua macungwa riu no kuona andu acio no marebanga ni marebanga yes no na ndacuma kebanga umenye andu othe thini wa bururi mena thina otore wina twinau andu aria me Nyanza mena thina tore wi kurutu Kirinyaga andu aria me Western mena thina tore twinau we are facing a common calamity yes a common disaster a common tragedy maundu mathina maria twiramo no andu bururi unde menau kogo na makagiria kwibanga aya ni atongoria maragiria kwibanga tuthiru ngucuthiria ngathiti icio ina mundu gwitwa Gladys Wanga usinega ni senate ni governor ena Wandai Opio na bena mundu gwitwa Abdi Swamad na bena Oburu Odinga aya ni andu maragiria kwithairira uboro wa nda ciao na political survival ciao no matireciria uboro wa mwananchi wa kawaida andu aria mareciria uboro wa mwananchi wa kawaida ni aria maugite bururi uyu no nginya ucenjie na ni lazima wa Kenya wenzangu wajue kwamba nchi yetu ilipatwa na mkosi. Nchi yetu ilipatwa na mkosi, nchi yetu ilipatwa na bahati mbaya, nchi yetu ilipatwa na mkasa, nchi yetu imepatwa na janga la nuks. Na hii janga la nuks na huu mkosi na hii bahati mbaya ni kwamba kuwa William Ruto ndio rais wa nchi ya Kenya. Hiyo ni bahati mbaya zaidi ilipata nchi yetu. Na ni lazima tujikomboe sisi wenyewe kutoka kwa hii bahati mbaya. Lazima tujikomboe kutoka kwa huu mkosi. Na ninasema ni mkosi kwa nini? Ni kwa sababu yeye amefanya kazi ya kumismanage nchi yetu. Amesambaratisha uchumi, amesambaratisha zile idara zingine za elimu, amesambaratisha idara ya health, kila kitu. Hakuna mahali ambapo nchi yetu inafanya kitu ina function katika nchi yetu. Huu ni mkosi mbaya sana. Ni wega muno ucio ni wakiri Ndegwa Njiru na by the way mwako na meciria makwa na ni kwethana na mundu wa thirikari korwo no nyone in fact mundu unginyonera icungwa ni amwire ni turamwetha tondu riu ucio no atwire riu mwena uri ungi wega no mwire okekare thiini wa microphone ino no ingitera mundu na inji kari aba tucokaniri na tung'ethanire no ni ngamba kumwita ari wiki nake atuhe uhoro wega uria thirikari atwire uria mareciria mukosi uyu tukuruta ni wega muno twambe tunyitanie na Fidelis Wang'ang'a nigetha nake atwire maria arathie na mbere na gutuhaririria thutha wa ndagika ta 29 maya nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank na ikihanda thaa 3 rucinĩ. Mamwe ma maria ukwamukira na njira njitheranu ni ati itanya ria thirikari ria guthamia thukuru wa wiruti wa borithi mwena wa Kiganjo nginyagia Baringo gukumithio. Family imwe mwena wa Kiserian gwetha kihoto thutha wa mwanake wao kuragwo na njira Kiriga. Na icia mahiu na irio cia migunda mwena wa Gicugu Kirinyaga kurutirwo mukana.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Naivas nĩ marakwĩra na nĩ ũhoro wa matĩ nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Mambura maya twanjanagia namo oro kuma mweri 20 kĩndũ magathiĩ ũguo nginya mweri 1, mweri 2, mweri 3, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, Naivas nĩ marakwĩra mena Naivas Kikwetu, Naivas gĩ Kenya, na thigũkũ nĩ tũmĩhete gĩtĩo mũno. Thigũkũ nĩ hĩndĩ ya gũkena, thigũkũ nĩ hĩndĩ ya family, thigũkũ ĩno nĩ hĩndĩ ya gũkorwo mũndũ agĩcanjamũka na nĩguo mareka. Gĩtũmi rĩ, o nduka ya Naivas wathiĩ, o mũthenya nĩ harĩ mũndũ ũraheo ngũkũ, akehotanĩra ngũkũ, ũgathiĩ ũkaruga. Nĩ ngũkũ thĩnje thondeke wega, ũgathiĩ ũkaruga. Ona kũrĩ oro ũguo rĩ, nĩ marakwĩra atĩ ũkorwo ũgĩthiĩ shopping bila stress, bila pressure. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩa? Atĩ we hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na wĩna kandi ĩrĩa ĩtagwo loyalty card. Loyalty card nĩ kandi ĩkagĩrwo mbia, atĩ ndũgũtũma mũndũ na mbia baribari, na ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka na mbia iria ũkũmũnengere, o tiga gũthiĩ agũre indo amĩikie harĩa, ĩhũrwo ĩrutwo mbia. Wagũra na kandi ĩyo nĩ maratigĩrĩra atĩ nĩ wehota, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ draw ũngĩhotanĩra ngari, kibikibi, fridge, TV na indo ta icio. Maũndũ magagĩkorwo marĩ mega mũno. Rĩu rĩ, ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ makĩrĩ na indo ciothe ibataranagia. Nĩ kũrĩ supermarket ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ gĩkondoro, nĩ kũrĩ supermarket ũngĩthiĩ ũkore nginya ikondoro imwe iria irĩ ho ena tũkondoro oro ũguo. Aya gũtirĩ kĩndũ matarĩ, kuma nginya indo ici cia green, matunda, vegetables, nyama, bakery marĩ oro nacio. Nĩ nduka ĩrĩkũ ĩgĩkĩrĩte Naivas hĩndĩ ĩno ya thigũkũ? Ngagũtũma thĩinĩ wa Naivas. Nayo ngwatanĩro ya mabengi mothe thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wĩtagwo wĩgiĩ Kesonia. Na harĩa kabere andũ nĩ mareũragia mbeca itaragwo atĩa, kana interest itaragwo atĩa ĩrĩa kwĩrwo thĩinĩ wa bengi, na nĩguo kwagĩrĩire mũndũ gũkorwo akĩũria. No rĩu nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, bengi ĩno ya kana mabengi mena mũtaratara mwerũ, na nĩ ũramũrĩkwo mũno nĩ Central Bank wa gũtara interest, na wĩtagwo the Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Ĩno nĩyo ĩtagwo Kesonia. Bengi ĩkarora hathara yayo, ĩkarora maũndũ mothe, ĩgacoka ĩkarora history yaku ya mĩrĩhĩre, ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩha we rũni rwaku, we ũrĩhĩte wega kana ũrĩhaga kũringana na mũtaratara, wĩna mweke mwega wa gũkorwo interest yaku ĩrĩ thĩ. Maya ũramenyithio nĩ mabengi nĩgetha ũikare oro nawe ũĩ. Na maũndũ mangĩ mega mũno gũkũ kwa Inooro FM, ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna ngari ciĩtagwo Wigo, ũgathiĩ harĩa taxi ũkoya Wigo, na Wigo ĩrĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store, no kũonda kũonda. Hena MyMobi nayo nĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, nĩ ũraheo ngombo nĩ MyMobi, we na maramĩta MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Bata no woe thimũ yaku oro rĩu, twĩna Ndegwa Njirũ gũkũ hinya *531#. Citizen Duka nĩ harĩa ũragũra indo nduka-inĩ, ũikaire oro harĩa ũrĩ, na hau ũikaire ũkagũra indo. Wona warĩkia kũgũra thĩinĩ wa supermarket ũkarĩa ciringi 200, wĩ gũkũ Nairobi ũkareherwo nginya gwaku mũciĩ. Ici 200 nĩ cia nduthi. Kaĩ gũkĩrĩ ũndũ mwega ta ũcio? 3:34 rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra kwĩna changamkia Krisi. Nĩ ihinda rĩa gũkenerera thigũkũ. Inooro tũmenyane. Tarĩu nĩ waigua mũndũ ũrĩa ũririo kĩũria no wĩtaga ndungata ya Ngai akĩandĩka mũtũri wa mũirũ, na ndamwĩtĩra 100. Oro nawe ndwĩke ũguo, oya thimũ yaku rĩu, twĩna Ndegwa Njirũ, na nĩ ũkũnjĩra hĩndĩ ĩyo muma na wakiri. Ndegwa Njirũ nĩguo woire thimũ yaku, wahihinya *236*2#, *236*2#. Rũmĩrĩra mĩtaratara macio mangĩ nĩ kwĩrehe. By the way, kwanyu hasa wakiri Ndegwa Njirũ nĩkũ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrarikana kũrĩa ũrokĩte kwa ndagĩtarĩ
ule wa ng'ombe bare Dr. Wambugu ni thia kundu kuingi ni urarika ni we Karuso ni ndihoi muno ni we ndagitari cirokite gwake that is my brother in law witu onongea ugire mbuga u kana ubwe ni kwenda kunyoma ino kongia ungio ni witu what hani ni Karuso yes that is our home hari agiriabu ona murio gitu mutungatiri JB yes akoro wa doctor wa kanitha wa ICK is my neighbor na ni arathikirira hanyu ni ngiriabu bau ni bo mucie ni ndambire kuthomera thukuru cia ngiriabu ni ndanyita yes oya akiuga ati we ni athiaga thukuru atekiratu ndageciria no wathiĩkĩra thukuru atekiratu peke yake na ndageciria ati ni akubewa ni acquire leadership qualities ati ni ndu akuthi thukuru atekiratu. That is not how to measure a leader. Leader da measure kwati tondu we niwe usafite muno we niwe umite mucira muthini muno kana mucira mutonga muno. That is not the yardstick ya kuthima mutongoria. Kire yardstick ya kuthima mutongoria kana mutongoria cwe ena wigiriki. Tano ni raigwiri akiario borwa Kalonzo Musyoka akiuga ati Kalonzo Musyoka wira miaka 40 guti wekite barabara yake ndathondekete na kika na ki ukona gati arathima Kalonzo Musyoka na borwa gwaka barabara akariganirwa atiriri Kalonzo Musyoka ari vice president wa president Kibaki na vendio niyo makathika road ino turaigua January no ni rambiria gwakwa ituika expressway ya ikirwo ngoroba riu andu mathika road ni murakirwo barabara riu murakirwo ni mundu agwitwo William Ruto ituika ya ngoroba mundu ucio wetwa Kalonzo Musyoka acio nio manjiriirie kindu gietwa Vision 2030 Vision 2030 iyo niyo foundation iri yakitwo ni Kibaki mena Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ya gutwara bururi uyu makinya na mutaratara wa Singapore. That was the blueprint. Iyo niyo foundation ya gutwara bururi uyu thini wa kindu gitwa Vision Singapore. Riu mundu uyu ni abandonire maundu acu riu atwiraga maundu maria arota akoma arota ni mwatwiraga ukiuria atiriri the true measures of a leader ni character yake we mwene aragiria andu ate ni mundu wa kwibura kithuri kana ti mundu wa kwibura kithuri ni mundu wa irumi kana ti mundu wa irumi tondu kuratuika guku Kenya guti mundu ngui na hakiri tiga William Ruto aria mangi mothe hawana hakili hata zizi hatuna hata wewe muzwe hauna ona kikosi ya kule aria arathikiriria kana Wanjiru wa ciana hata yeye hana akili yule mtu akona akili peke yake katika nchi ya Kenya ni William Ruto no turoria atiriri hakiri ici ciaku itethetie mwananchi wa kawaida atia thini wa development. Vision 2030 ari foundation ya manufacturing. Vision 2030 nibo kwanza sete yokagira ciana ici iratu thini muthenya wa mundi ira cia Gen Z ira ingirete thini wa mtandao na AI artificial intelligence. Kibaki mena Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na Martha wa Karua na Kiraito Murungi marorete kundu kuraya muno na muturi makauga atiriri wana twathomithia ciana ici free primary education ciengere secondary free education na ciengere university no nginya tugaciethera mawira magikiambirie mitaratara ya kubingura Vision 2030 makiambia gweka gwaka Konza City makiuga atiriri ti ciana cionde ikathi thiini wa Silicon Valley ya Africa thiini wa Konza City ni tukwenda tubingure manufacturing magikiambirie mitaratara ya guthondeka bururi nigetha ugie na manufacturing industry makiuga ni tukwenda tuongerere thitima citu nigetha andu mahote ku manufacture indo makiuga atiriti andu mothe makathi no manufacturing ni tukwenda tubingure the agricultural sector makiuga ni tugwaka Thakwe Dam ni tugwaka Thiba Dam ni tugwaka na dam ile cingi nigetha tubingure bururi thiini wa mundu megwitwa agriculture uyu te uri atiriri bururi witu wa Kenya ni bururi foundation yao ni ngirigaca bururi ungithondeka ukubota kugena foundation ya manufacturing ni maundu mariku ekite mari marabota kusisimua kana go stimulate those issues that I have raised. If today Konza City ni koretu ekiruta wira kama Konza City ingekuwa inafanya kazi ingi employ ciana nyingi muno ingiraruta wira ku thini wa Konza City it would have become another city. No ndirenda kwira andu atiriri mutigakue ngoro ithio twina mutaratara andu me thini wa opposition mena mutaratara wa gucokia bururi uyu baria Kibaki autigire na twina wira mwingi muno tondu maundu maria twarwagirira 1991 maria marwagirwo ni Mheshimiwa Martha wa Karua na Kiraito Murungi na Mwite kuu ni kutucokete koguo turaruta bururi uyu from 1991
turete 30 years 30 years wale Kibaki arautigire miaka ino 5 turoka kwa thirikari to ni tukwa thirikari turagira bururi kuria Moi ari now 1991. That is where we are getting our country from. Ndegwa Njiruta twehere riu hau itokyo kana horo uyu no ukire igoti-ini nigetha ngoro ni uri igoti-ini utigane naguo wonire atia kweherio kwa Rigathi wa Gachagua kuma deputy president? Uboro wa kweherio ni tukwaria no korwo igoti-ini no tutirari maundu maria me thiini wa igoti. Kweherio kwa mundu egwitwa Rigathi Gachagua thiini wa thirikari ni mbara iria William Ruto ambiriirie. Kuna mbara ya 1991, 1997, 207 ni mbara yo arathi akirikagia na no nginya angiarutire impediments kana ibingo kana irigiriria iria ingiatumire mbara yo ndigathi. Ni uraririkana William Ruto ni akoretwo agikuotwo thiini wa mitandao itu akiuga na kama kuna watu wako na shida na sisi na Wakikuyu ni sisi wa college no ibire kanyuma kana kaiga security ndigiririkana wega nindi kaiguite na ndikonete niyo. Yes, gesiria atiriri na ni roni na nindandikira andu megwitwa National Commission on Integration and Cohesion tondu bena mieri iraririwe ni andu ndikwenda gutinda kibiko ta thiini nigetha itigatuika ati ni mieri ya gusongera mbana ngui no kuruto kwa mundu egwitwa Rigathi wa Gachagua ni mbara iria mundu egwitwa William Ruto andikire na ithui andu makuma kirima na yari mbara ya gutigirira nwanyararithia kura cia kirima nwanyararithia mundu wa kirima ni wagira kura cia kirima bata na tukauga atiri ogu agire kura cia kirima bata na kuruta trustee witu tondu Rigathi Gachagua was a trustee of the people of Mount Kenya region in Kenya Kwanza government. Ogu onire muramati witu na trustee witu ndagirire no kimunyararithia ogu niguo anyararithirie kura citu ogu arikanirie nake ogu no gwandu makirima marikanitie na we akwirire tondu wari wakiri wake majanirie ha majanirie ona ni akoretwo akiuga we mwene majanirie na rire mundu egwitwo William Ruto au mire thiini wa mutaratara uri wari wa bottom up na manifesto yake akiambiriria gwika maundu make self interest make ona mundu egwitwo Muturi ni aritiwe mwene na Muturi ari atoreje ndwa bururi uyu ni aritie. Yes, akauga ati we muthenya umwe Dubai akorirwo na maratathi akirwo asaini aba no arikana ni kwari na binde gwatuikaga riu bururi uyu ni kubandwa mite bilioni 15 no aririkana ni ndaririkana ni gwatuikaga riu ona kwina nginya holiday ya kuthi kubanda mite wana migua ringi ni urarikana twabero holiday ya kuthi kubanda mite we ni uraririkana niguo holidays ya thire ku holidays gutina mite ya bandagwa yari conduit ya money laundering. It was a money laundering conduit na niyo Muturiera gwa atiriri agatwira iridwe akorirwe airport akirwa sign aba akiuga I cannot sign a document that I have not read. Yari ya kudru mbesa ciuke thiini wa circulation cia money laundering. Good, reke turitigane na ndeto eru tondu wiho na ni ngukuria ciuria nyingi. Hari kiuria ingienda ututhathaurire wega na ngukuria kiugo kimwe tugege kiu ni kiuria kiega muno tugege ile Kenya mbengo ngirire oboro kuraya William Ruto ndiria agire na mutaratara wa kwenda gutuika president wa bururi wa Kenya. Mutaratara ucio ndwanambirie na 2022 wambiririe 2017 thiini wa nomination cia Jubilee au nibo ambirie mutaratara na mathabu make ake make sure andu aria mari quality legislators kana andu aria mari na uigiriki wa legislation ni ameberie thiini wa mutaratara wa bunge agikira andu aria magakoragwo makina korasi ciake na andu mayesa akiabirie kindu gitagwa quality legislators agi concentrate na kindu gitagwa quantity legislators likuga atia a concentrate we mwene na namba cia andu thiini wa parliament muno akiega go concentrate na quality ya legislators. Na nipo mundu gwitwa His Excellency Rigathi Gachagua raugire atiriri rita riri ni tukwenda tuthuthurie mundu kana ni aigiririkite ena uigiririki wa legislation na oversight
akietha andu aria matena wĩigĩrĩrĩki wa kuthi kumunyabara kana kuthi gwika oversight nigetha auga ni kwenda kwendia Safaricom Alice Ng'ang'a ekũrĩa kũndũ gwĩtagwa Marari Kabete kana Marari ngwĩcia Marari Gatundu augire ũrauga nĩ kwendia Safaricom nĩ twendie wauga nĩ kwenda kwendia Kenya nĩ twendie wauga nĩ kwenda kwendia State House nĩ twendie. That is not a quality legislator. And also ainge methĩinĩ wa parliament iyo nĩo maretwo tũgege people who have no quality in legislation. Good. Na nĩ kwenda twĩke mathabu mũno tũtigatuĩke tũrathura mũndũ atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ athiaga mathiko mũno, tũtigathure mũndũ tondũ mũndũ ũcio nĩ abeanaga ngari ciake ikathiĩ ũbiki, tũtigathure mũndũ tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa kwĩna birthday party nĩ okaga. Nĩ mũkwenda mũrie mũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa mũrathura thĩinĩ wa Senate, ũrĩa mũrathura thĩinĩ wa National Assembly na ũrĩa mũrathura thĩinĩ wa County Assembly, we wĩna wĩigĩrĩrĩki wa kuthi kuthondeka watho wa gutongoria bũrũri ũyũ nigetha bũrũri ũyũ take off from where we are. So we should concentrate on the quality. When we concentrate on the quality more than the quantity. Tondũ kora twĩna andũ ta arĩa marĩ ma Jimmy Orengo, twĩna andũ wa Martha wa Karũa, twĩna andũ ta mũndũ egwĩtwo Kiraitu Murungi, twĩna andũ megwĩtwo Kariuki Mirungi thĩinĩ wa parliament mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩte Kenya would not be what it is today. Mũndũ ndangĩrokĩra akauga nĩ kwendia Safaricom na andũ magakira. Ni mũrĩmi ũrĩkũ we mũcio tondũ ũretaga mũrĩmi wa ũretaga mũgambo wa mũrĩmi wanaigua mũrĩmi arendia ng'ombe yake ĩrĩa yumageria mũno? Ni mũrĩmi ũrĩkũ ngendia ng'ombe ĩyo? Na gũtĩna batorero atĩ mwendie ng'ombe ĩyo ti mũrimũ ti thukuru ũrenda kwendia mbeca ng'ombe ĩyo nigetha wone mbia ũthiĩ ũkathime na ratiri. Which farmer sells is the best producing cow? Rĩu twagĩrĩirwo nĩ ungire tetha ratiri ya rĩrĩ ya gũthima mũndũ wĩna quality njega mũno Mount Kenya ũngĩthi gũtwarĩrĩria tondũ kwarĩ andũ ta Dr. Kiano agĩthurwo Matiba agĩthurwo ro kũu kwarĩ Martha Karũa na Kibaki na Mĩcuki arĩho kwarĩ Kibaki na andũ angĩ aingĩ mũno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tuone andũ a quality ĩyo? Tũgwĩka atĩrĩrĩ nĩgetha tuone andũ ma quality ĩyo, o nyamũ ĩmenyekaga na mũkuhĩrie wayo na mwanĩrie wayo, na nyamũ ĩnungaga kĩthaka kĩrĩa ĩrere. Ũngĩona mũndũ nĩ mũndũ ũrendirie rũrĩrĩ tondũ mũndũ ũrĩa wavotire kura ya kuthi kũruta Rigathi Gachagua thĩinĩ wa gĩtĩ aumĩte Mount Kenya region, ũcio nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, ũcio wambe ũmwĩtheme, wambe ũmwĩkare kando. Nĩkĩ? Tondũ korwa Uhuru wa Kenyatta nĩambĩrĩrie mũtaratara wa kũruta William Ruto deputy president, andũ makwao matingĩa supportire impeachment ĩyo. They would never have supported that impeachment. Niki tondu mundu augaga atiriri kamwene niko kambagera ona gaki ona gitu gikire nyaga tuga kamwene niko kambagiera ona kari ndongo. That is to say ungiera kurathima mwana ukamba kurathima na waku ona tena ritho rimwe no ucio no we mwana waku. Na nikuga atirira njira ngubi tutikemene tucoke twimene andu aria othe maikirie kura ya kuruta Rigathi Gachagua gĩtĩ-inĩ. That is not a quality legislator. Niki tondu motivation yao ya kuruta Rigathi gĩtĩ-inĩ their drive to the desire to enhance accountability or the desire to enhance the rule of law or the desire to enhance transparency or the desire to enhance inclusivity. Ya drive to ni self interest cia mbeca iria maverwo. Otherwise korwa motion ĩrĩa yaretetwo ya kũruta Rigathi nĩ aragio Rigathi nĩ ayĩte mbeca cia bũrũri ĩ kĩndũ gĩtagwo accountability. Rigathi nĩ ekĩte ũndũ mũna turore conduct ya Rigathi Gachagua vis-a-vis bũrũri kwarĩ na bata wa kũmũruta no thĩinĩ wa motion ĩyo gũtirĩ na kaũndũ ona kamwe karĩa karĩ thĩinĩ wa motion ĩyo. Na motion tũrona nginya thaa ici yaugĩte Rigathi wa Gachagua nĩ abĩtĩrĩtie bũrũri wa Kenya na njĩrana kana njĩrana. Iyo nĩ there is no such allegation. Andũ acio ma motivated on their own self interest and that is why they must be removed from parliament. Mũndũ rĩngĩ nake ũtakĩrĩ mbunge na nĩ tũramũmenya rĩ yani nĩ quality irĩkũ cia ũtongoria twagĩrĩirwo nĩ kũrora tũgĩthurana itĩ icio ciothe cia mbunge? One of the quality kana nĩ mũndũ ina integrity
mundu ucio anaiambia ciene anaiambia cia kiama anoka akabenania ni gwika project na ndekite anabe oira ni thirikari akarega kuruta project ciake na agatwika ati ni athini aclaim mbeca. That is not a quality legislator. Mundu cio ciugo ciake ni aciethingataga na mundu maria aria tondu chapter 6 nio the yardstick ya the leadership. Tumitaga the leadership and integrity chapter. Aikorwa character yaku na conduct yaku dira qualify the in chapter 6, then you cannot be elected and you're not electable. Chapter 6 ino ri nire mawatho mangi macokire magikirwo ni tocokire tukithondeka kindu gitagwa atiriri the Leadership and Integrity Act. Leadership and Integrity Act irauga atiriri aikorwo yo ni wabewa wira ni thirikari na wamba kwandika andu ma mucie wanyu monde kana ni wabewa tenda ni thirikari na andu aria urandika no andu ma mucie wanyu, you are not a quality legislator tondu wewe ni wambe kwenda kindu gitagwa favorism na nepotism. Kekire big was yet ni wetanyitaga mundu ono omwe ni undu wa riri ni undu nake you cannot cut the hand that feeds you. Tragedy ratu inayo ni gutwika ati mundu witagwo William Ruto niwe president wa bururi wa Kenya na ucio ni mukosi neti mundu wendaga kurumirira watho tondu angirumirira watho na njira iria yagirire watho cio kurugama thiini wa doorstep yake onake no ukumunyita na no ukumunasa. That is the challenge we have. No tungige na president ena clean record ati ndari onekana na ungumania ndari ya kindu kia mundu ndari auga andu ni mathi makoragwe ndari ausika na maundu metagwo abduction ndari ausika na maundu metagwo extrajudicial killings ndari auga Safaricom ni endu nigetha etongie we mwene ndari auga ati ni akuthi kwendia kiwanja kia ndege kwi Adani. If you get a president who has the good qualities and good character, president yusu ni ekwata ku enhance mawatho taya. William Ruto ndangenda kindu gigwitwa parliament independent. Tondu parliament independent ni kubotaka an inhibition kwi maundu maria mundu arenda gwika ni kuga atia parliament ingituika independent nebota kubia na oversight na njira ya yagirire maundu maingi maria William areka matingikika tondu angi matwaraga ageka proposal makarugamwo ni parliament augo ni kwendia Safaricom parliament ikamuria urendia niki no ungiona mumbunge muthure arauga ni tukwendia kwenda kuma kume ni tukwendia ona wauga twendie nyukwa ni tukumwendia. You know that is not a quality legislator. Good, reke turikanie na ndeto iyo riu ri hari ndeto ingi githurano giki tugeka next year tondu riu nita thiku igire cia tigara ri ni kuratuika giciarithanio na referendum na wewe wakiri gweta hau reke ngwire ucio ni mubumbuti kora ndirakwira we thiini wa bururi uyu wa Kenya. Argument ya mundu agwitwa Mudavadi arauga ati kithurano gia 2027 gitikabota gwikika tondu gutiari na kindu gitagwa boundary delimitations and boundary delineations. Ati IBC diana ruta wira wa kugaya mibaka ndiguo IBC wira wayo tu wa kugaya mibaka peke yake na kitombe teoria atiriri tugayaga mibaka niki tugire tukagaya mibaka niki tugire tukagaya mibaka nigetha to make sure constituency ile twina cio ina kindu gitagwa equitable and equal representation nigetha gutigakorwo kwina constituency imwe ina andu aingi gukira iria ingi teru constituency imwe cia kundu gitagwa Wajia ina andu 106,000 na constituency imwe ya kundu gugitwa Ruiru ina andu milioni ina andu 500,000 kana 600. Tukiuga atiriri nigetha tugie na kindu gitagwa equitable and equal representation no nginya andu constitution ikoro ina andu meganene na andu mareganana nigetha tubote kugaya resources nigetha gutigatuike riu andu me Wajia mena andu 1,000 ni mabewa mpia ciganene na andu aria me Ruiru mena 500,000 ni ndu akindu gitagwa equitable distribution of resources. Tukiuga after every 8 years netigakire miaka 12 ni turikaga boundary review no tugacoka tukauga atiriri article 101 na article 102 yugite na article 130 yugite presidential elections shall take place in each and every constituency. Ati kithurano gia president
gikathuranagirwa thiini wa constituency na constituency ni cigana ni constituency 290 yes no menyo na IBC mangika border review kana masenje mibaka matino botyo gucenjia the number of the constituencies matenge cienyivia na matenge ciongerera. There are a static number of 290. Kogo tukithike thurano gia 207 twagerera kuria atiriri tondu gutene kwa border review ri kwina constituencies. The answer is yes. The constituencies are still there. Tondu ndungicieruta ndungicinyivanyivia na ndungiciongerera. Koguo kwina arena area president angigithurirwa ya constituency. Yes, the answer is yes. The arena for the election, the presidential election, which is the constituency, is in existence. Koguo kuna kindu kingi affect elections ya 2027? No. Why? Because the constituencies are there. Haya ni uguo ni twarikia. Koguo argument ino ya kuga ati gutina border delimitation yes na delineation nika affect elections ya 2027 ni uboro utena njira. Number 2, atikuano wani rauga atiriri on the every second Tuesday of August, yes, every 5th year ni ugakorwa na kithurano gatiba gatirario boro ni ugakorwa na kithurano na referendum karario boro there will be a general election. Good. And when the law speaks about a general election, ndungioka kuongerera referendum, so it is not created by the law. If the law speaks about an election, it must be an election. If it speaks about a referendum, it must be a referendum. Number 2, referendum wikoragwo process ya kwithuthuria na gwicokera na kwiuria atiriri kibungo giki turauga gicenjio kia watho ni kiagirire ni gucenjio giku affect governance na njireri borwa distribution of resources no gutuika affected, oversight ya thirikari ni gutuika affected. Maundu tasto ni maundu marenda deep thinking matenge bateka gwikika thiini wa environment ya campaign ile tukoragwa nacio. That is why tukithondeka katiba twa separate oboro wa referendum no oboro wa general elections. Tukiuga tutengibata gucietukania, they cannot be allowed by the law to run concurrently. Good. They cannot run concomitantly. Yes. Yes. Riu ri wati wina ndagika igiri tungikuoya wita wakiri Ndegwa Njiru na ndagika igiri tu na itigakire ona ni ndagika imwe nguhingire mukawa-ini Mombathari ngwire uma na katiba njeru na urore tu mwena wa mwathanire murugamirire wa andu ni atio ngika ni hari maundu yani riu ona ti andu mareciria niwe ni hari kundu ungicenjia ungibingira mukawani na no nyende ubingire ku muno na undu aria wete kwa Kempiski ndingiuma na only one agenda ya kuga ni to implement katiba gaitu gaka twinako gatiba gaka gaitu gatrenda gucenjio kibungo kia kana kia B kana kia O yes karenda gutuika implemented tondu gatiba gaka gaitu ninya nurikana ninyambire gukwira oboro wa vision 2030 yes kethi wa line up na mutaratara wa vision 2030 yes tondu kararugamirira both political, economic and social arm of government. Yes. Na maundu acio mothe ni matuikite contemplated in wa gatiba. For example, article 43 yugaga atiriri everybody is entitled to high standard of health. Era rugamira mundu mwena wa social. Gasoka kauga atiriri the family is a fundamental unit of every society. Yes. Gasoka kauga atiriri wakati in economics kauga atiriri we need accountability and transparency in the manner in which we do our businesses. Wakati in wa politics kauga atiriri you cannot you need to have integrity for it to be our leader. Koguo gatiba ga 2010 kangituika implemented na watho wa bururi wa Kenya ungituika implemented mathina mara twina muthaini wa bururi uyu 80% ya mathina mara menamo mekoro mathirite mathina ma ungumania mathina ma kuraga andu holela mathina ma DCI gutura ithinagia andu taru DCI guko ituikite ati DCI ituikite an arm ya kunyarira andu thinyira kugitira andu. So when we implement the law to the letter,
the rule of law and the doctrine of constitutionalism will have solved 80% of our problems in this country. And the country will take off to the so-called Singapore. It can even take off to Malaysia, it can take off to Thailand, it can take off to the Asian tigers. But we cannot take off when we have indiscipline in government. We must enhance discipline for us to be able to take off. Ni wega muno wakiri mawici na ndagika ona in fact ni second tondu na already ni thaithatu itu areme kuitukire nyaga muno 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 ndamukethia muno na ndamuwici Christmas mwaka mweru mwega wi mafanikio na mwaka uyu ukite wa 2026 mwibaririe na munyitane na ithui tupambane na kasongo. Riu cihandite wega thaa ithatu na niyahitukia na ndagika imwe tuma na wakiri Ndegwa Njiru na mawoni mothe auma namo macio ti murugamo wa Inoro macio ni make ta mundu kiumbe Mukenya kiumbe. Riu cihandite wega thaa ithatu na ndagika imwe Fidelis Wang'ang'a ni hindi aratuthomera mohoro na akiriki uguo ni ndiretanira mbeca ciake ni ciringi 100,000. Riu ngioe thimu yaku thi haria hari star 236 star 2 hash urumirire mitaratara na weka uguo wahota gukinya handu ukorwo ni wahotana na Inoro no ukorwo ni ukwamukira krisi ya ciringi 100,000 cia keri o twetereire milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagika 5. Inoro mogene mutare ni wega tuthie na mbere ngumenyithie ati ni thaa ithatu riu Fidelis Wang'ang'a ni hindi aratuthomera mohoro agituthomera mohoro ni wega nguririkanie star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Agaria na gutherere ta muserere Inoro Osiewa de Inoro no tu agia tu oringeria na koyoria no kwa Inoro Osiewa de Inoro no tu agia tu shoa na gokera no kwa Inoro Osiewa de Inoro no tu agia tu rasuria na kigoso rori ine Osiewa de Inoro no tu agia tu Inoro Oroshine. Itanya ria thirikari ria guthamia thukuru wa wiruti wa borithi mwena wa Kiganjo nginyagia mwena wa Baringo gukumithio. Family imwe mwena wa Kiserian Kajiado gwetha kihoto thutha wa mwanake wao kuragwo na njira iri Kiriga na icia mahiu na irio cia migunda mwena wa Gicugu Kirinyaga kurutirwo mukana. Acio maronire meki oguo ngai uria wi iguru aya maithori matigaitike thi tuho. This is an investment of my whole 27 years gone down because of somebody who is malicious. Undu uria urekika guku Abadia ona aikaria Nairobi aria mategemagira mai maya arimia Nyandarua a ng'ombe aria mategemagira kirima giki riu turorete kugia na food insecurity thiini wa bururi wa Kenya otura mui Nyandarua ni food bus ya bururi ona video nironia wega muno ni gakunia anyititwo nako ni aturitie ndu riu gituika mwana tocio ni agukiuragwo kindu hatari iri ni horo turite muno na family hatire kindu ranyititwo nakio no gakunia gataruku na arakarifarifa. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa ithatu. Fidelis Wang'ang'a. Mwaka uyu wa 2025 ukiinikirira ahuri biashara mwego ku mucii wa Nairobi hamwe na icigo ingi bururi-ini marautiriha mari na irema ni kumana na hathara iria yatungirio biashara ciao hindi ya mirurungano ya mweri wa gatandatu na mweri wa 7 na ni mirurungano yatigiria ahuri biashara cio magitara hathara ya mamilioni ma mbeca miturire yao nayo igithingitha riu amwe ona marikire murigo-ini wa mathire makiria toria Sam Njuguna aratumenyithia agitumurikira hathara ya mirurungano ya mwaka uyu biashara-ini.
Feji ya muthia ya mwaka wa 2025 ikihingwo iratiga nguraro itari ciahona kuri ahuri biacara a gikiro gia thi oro undu mwe na gikiro kia iguru matura-ini ta Shauri Moyo gatagati-ini ka mucii wa Nairobi oro undu mwe na bururi mugima kurumirira mirurungano ya mbeu njithi a rika ria Gen Z na iria inainirie bururi gatagati-ini ka mweri wa gatandatu na mweri wa mugwanja. Acio maronire meki uguo Ngai uria wi iguru aya maithori matigaitike thi tuhu kuri ahuri biacara aya mirurungano yo ndiari ya kiuteti tu indi kurio yagarurukire na gutuika igutha ria kiutonga na riria riathingithirie miturire yao na njira nene. This is an investment of my whole 27 years gone down because of somebody who is malicious. Torarete damages iria ciothe. We are looking at a loss ya 200 million. Gatagati-ini ka aria matungirio hathara ta ino ni Jamlik Njogu muhuri biacara sekta-ini ya Juakari gicigo-ini gia Shauri Moyo. Njogu agitariria athinekanirio hathara-ini ya mamilioni ma mbeca. Maundu ma maandamano muno ni macoketie muno na biacara thutha muno tondu ni mari urageria kuyukiriria ikara thiku nini maandamano magoka ningi ndo cia muigi gathukio ni uhoro utani wakwa ingiuga ndie gacokereria ri ku ni undu thondekete na miaka mingi ruto ikana hote gucokeria tigo Ngai okire. Ataririe kumwo hindi ya mirurungano ya mweri wa gatandatu na mweri wa mugwanja muturire nduri wacokereria ta uria wari na hau kabere amwe mathiro riake ni riaharaganirio na njira nene. Biacara tutakire matocokete thi muno na tugakorwo tutire no wagwika tondu nginya ona twagithukire indo ta ici ri gutire mundu uroga guturora turaikara tu na maica mari moru matwatigwo namo. Kuri Jamlik hamwe na ngitaya hathara ya mirurungano eno tu ndionekanire o kuri biacara ciao tu amwe na uhoti wao wa gutangikira mabataro ma family ciao no athingithirio aria mamaroraga iguru nao magitigwo mari magomano-ini ma njira kuria riu matigitwo mari na murigo wa meciria makigumirwo ni ciuria nyingi iria matari mona macokio. The moment wake aguthie thoko na wira waku ni weka ate ni wakeo ni andu angi uguo ni undu utari mwega. Sikia uchungu sana biashara kai mtu hawezi ona uchungu yako. Ahuri biacara aya magikirite na kuri thirikari oro undu umwe na kuri aria manyitaga itemi mirurungano-ini ta ino gutigirira kuri na bata wa guthingatithio gwa thayo na wigiririki hari njira iria irahuthika guthingiriria kihoto kia Akenya. Gutire handu hangi tungithie guko no gwo mwigithio witu na nuko tungihota guikara bururi-ini wetu wa Kenya. Andu itu tugitira bururi wa Kenya tutige kwihocia maandamano na guthukagia indo cia muingi. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Handu-ini ha Inoro FM kuma Shauri Moyo guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Thutha wa thirikari guthengia mukana wa gutema miti mitito-ini mwaka-ini wa 2023 gicunji kinene kia mitito ya thirikari ni kireketie guthukangio. Umwe wa mitito ino ni wa Aberdare kuria miti ikoretwo ikigethwo kiundutho na gutiga wanangiki munene. Mutito uyu ni umwe wa ituge ithano cia mai guku bururi-ini na niguo kihumo kia njui itiganite iria citagirira mai njui-ini ingi nene ta Tana, Athi na Ewasonyiro o hamwe na ndemu ya Sasumwa na Ndaka-ini. Na ni undu tumite kugia na mateta maingi kuma kuri muingi na atongoria aria riu marenda thirikari nene imurike itua riri keri kuona riu ihumo cia mai irorete guthukangio. Simon Igure ni uri na riboti ino ya mwanya. Mutito wa Aberdare ni umwe wa ituge ithano cia mai guku bururi-ini na niguo kihumo kia njui citiganite iria citagirira mai njui-ini ingi nene ta Tana, Athi o hamwe na Ewasonyiro o hamwe na ndemu ya Sasumwa na Ndaka-ini. Thengia wira munene wa guthingicira mutito wa Aberdare kurutwo na kuhuthira mbeca nyingi, ikinya ria thirikari nene gwitikiria ugethi wa miti kuma mutito ya thirikari waya gutua wira ucio wa tuhu. Gavana wa Nyandarua akiaria Badilisha akiuga ungumania ni urikitie gukungio mihango-ini iyo. President ni augire miti iria yari mikuru na miti iyo yari mikuru ni yarikirie gutemwo tene na ikithira. Undu uria urekika guku Aberdare ino water tower ya Kenya riu uhoro ucio ni uhoro muru muno na ruti miti iratemwo ni mutito uraninwo na ni kunina maica ma andu a Nyandarua kuria njui ciothe iria ciuma kirima giki igeraga. Augite watho utangithingatithio uria kubatie ugendirwo nyanjara-ini rwa Aberdare uri ugwati-ini munene kuona miti ikoretwo ikigethwo hatari na kihariro na gutiga wanangiki munene. Ona aikaria Nairobi aria mategemagira mai maya arimi a Nyandarua a ng'ombe aria mategemagira kirima giki
riu turorete kugia na food insecurity thiini wa bururi wa Kenya otora mui Nyandarua niyo food basket ya bururi uyu riu bururi ng'aragu iria kugumira bururi wa Kenya ni undu wa ku destroy water tower ya Nyandarua iria ariyo food basket ni ukona thina munene muno. Nĩ mateta manyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ makĩgweta ũthũkangia wa barabara cia Nyandarua na ũgwati wa marori marĩ na ũritũ mũnene ta mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ nĩ thirikari nene. Andũ maratinia mĩtĩ magacoka marori mau maroka magathũkia bara ĩgathiĩ njekete marima kwenjeka marima. Rĩu ona tũroka ona kigirĩko ta rĩu ona tũkie na matoro tũthĩnĩkĩte nĩ bara mũno rĩu tũrabidi mũndũ athirũke kũndũ kũnene mũno. Kũringana na gavana Badilisha, ona thutha wa mũingĩ wa Nyandarua kũgitĩra mũtitũ wa Aberdare na njĩra nene, aikari a Nyandarua matigunĩkaga na maĩ marĩa maumaga Aberdare na ũguo gũtema mĩtĩ kũu hatarĩ kũmacokeria guoko nĩ kũmanyarara. Ndĩrakĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ marũa marĩkũ maya mangĩheanwo mathirite nĩ maica ma andũ a Nyandarua na gĩtarũ gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩhũthagĩra kĩrĩmo gĩkĩ. Ũguo twoka kuga atĩ andũ a Nyandarua ti akenu. Ahũranĩri a maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩka kerĩ ũkinyanĩria wa kũgetha mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩguo gwĩthema na gũthũkio kwa ihumo cia maĩ na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩtũrorere mĩtitũ mũno nĩ tondũ andũ arĩa maingĩrĩte mũtitũ matiraiguĩra andũ tha na matiratũiguĩra tha. Gĩtũmi mathiĩte kũng'aria ithima cia maĩ kũrĩa ciumĩte na maĩ marĩa maumaga kĩrĩma-inĩ maumaga Aberdare mateithagia andũ kuma manyuagwo Nairobi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari nĩ imenereirio nĩ rĩthugunda rĩa gwaka thukuru ũngĩ wa mathomo ma borithi mwena wa Baringo na gũthamia thukuru ũrĩa ũkoragwo mwena wa Kĩganjo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ orutĩte thirikari mahĩtia akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia wonjoria wa matũra marĩa marigicĩirie Kĩganjo na njĩra nene. Kagucia oho nĩ okĩrĩire atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ kwaga kũregana na rĩendekithia rĩu, akiuga mahĩtũkagia maũndũ nginyagia marĩa marahinyĩrĩria andũ arĩa mamathurire. Gũkũmithia CS Murkomen nĩ tondũ wa gũkorwo mena matanya mena mũnene wake President William Ruto kweheria police training kuma Kĩganjo gũtwara kũrĩa Rift Valley nĩ kuonania atĩ makoretwo manyitĩte atongoria aitũ megwate mekĩte ona gĩtũmi nĩgetha ona rĩrĩa marauga maũndũ marĩa megũtuumiza andũ aitũ no rũhĩ marahũra kũrĩ atongoria acio. Ndĩrenda kuga Police Training College ya Kĩganjo nĩ ĩkoretwo ĩna umithio mũno kana ĩna ũkũria wa kĩbiacara na development thĩinĩ wa matũra ma Nyeri Town Constituency kũrĩa Kĩganjo, Kĩng'ong'o, Chaka na Rumoro, Karatina, Kĩganjo yo nyene na matũra maingĩ thĩinĩ wa Nyeri County makoretwo mena economy ĩgũthiĩ na mbere wega nĩ tondũ wa police training ĩrĩa ĩkoragwo Kĩganjo. Na koguo no nyende kuga ũhoro ũcio nĩ ngũkũmithia nĩ ngũregana naguo na njũrie atongoria arĩa othe a wendi mwega maregane na ũhoro ũyũ na tũcoke ningĩ twĩre atongoria aitũ arĩa mekĩrĩtwo mũhuko na makanyitwo mĩgwate nĩ thirikari ĩno ya William Ruto makorwo atĩ hĩndĩ ciothe no rũhĩ marahũra ona rĩrĩa maũndũ marathiĩ magĩthũkaga mwena witũ. Nĩ ngwenda kũmera mamenyage atĩ macagũrirwo nĩgetha mathiĩ marũgamĩrĩre mũingĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen niwe ũrahithũririe ũyũ akiuga President William Ruto nĩ ahĩtũkĩtie mũbango wa gwaka thukuru ũcio mwena wa Baringo. Tunalete permanent training ground ya polisi badala ya kwenda Kĩganjo penye ni mahali nzuri. Tumeleta sasa, rais ameniambia, hata aliniambia jana jioni kwamba niende sasa kufanya baraza huko Baringo, fanya baraza Marakwet na Pokot, walete shamba mwaka kesho tuanze training college. Inooro Oroshine ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Family mwe kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado marenda maobitha a borithi kwambĩka ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake wao ũrĩa ũrakuire na njĩra ya kĩriga. Mwĩrĩ wa James Gĩthaiga ũrarutirwo mocarĩ-inĩ thikũ nini thutha wa mũkwa wa video yake akĩguoyohio nĩ andũ mamũnyitĩte na ikũnia rĩ kwene gũkorwo ĩgĩtamba. Rĩu marakĩenda kĩhoto makiuga mũkwa-inĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ mwanake ũcio anyitĩkanire nakĩo.
Waciko wa Kiarie niwe ucereire family no. Mwanake uyu ri kurakinyire atia turona muoyo na agithaithana ndakoragwo kurakinyire atia arakinyio city mortuary. Ciuria ici ni gatagati-ini ka nyingi iria family imwe kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado itigitwo nacio thutha wa mwanake wao wa ukuru wa gatagati-ini kuonekana ari mukuo thiko nini tu kuma video yake kuonekana igitherema nenda-ini cia ukinyaniria akiguoyohio. Tariki 18 mweri-ini uyu wa Dithemba niguo mwanake uyu anyititwo ni gikundi kia muiki mwena wa Kiserian akuwite ikonia riria kuringana na video iria iri nenda-ini iritiari na kindu na mahitia maria agiritanagio na agacukirwo namo mari ma uici ende we no gutwikaniria kuratuika atwikaneirie kwene. Njitagwo Tabitha wa Ndungu, ona video nironia wega muno ni gakunia anyititwo nako ni aturitie ndu riu gituika mwana ta ucio ni agukiuragwo kindu gatari iri ni horo turite muno na family ti mwana kio wika record etiga gukiia kana kuita indo ciene hatire kindu ranyititwo nakio no gakunia gataruku na arakaribariba tondu video kiri guku guothe hatire kindu kigerari nakio. Janet Jerry Munywa ipo twamuria aratwira we mwanake uria wigua moyo oragirwo mweri 18 no oragirwo aingirite kundu ngeti no matiatonire kindu kira maratuonia ni ikonia mwanake anyitirwo nario ikonia ritari kindu. Hamari twajitagwo Patrick Ng'ang'a Njoroge riu ni turenda tumenye atiriri niki yatumire mwanake ucio oragwo na njira ya kiriga mundu ucio nginya amunyitire banga ndanamukora na kindu agirirwo ndi amunyite amuthitange ni undu wa trespassing onogo ni amukora compound-ini yake. Ni kumana na uguo riu family no maroria uthuthuria kwambikwo niguo kihoto kia mwana wao kirumirirwo. Othe na bwana OCS twamuthaitha teithiririe tuone kihoto kia mwanake uyu witu tondu twina kigiriko muno ngoro-ini na tutingitikira ringi kugute kana lose mundu utagirirwo ni gukua. Njitagwo Christopher Njogo na Wadisho twina nyumba 10 twina shifo twina borithi na twina magoti guku Kenya ni hahaugite mundu orago na ngikorwo ni gukinya ni kurago ri amuragiria ate wika so ni turia need gucokerio ciuria ici. Ngiribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti iyo itutirihire mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 4 rucini jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo ati ni gukwira na maunyete rwimbo naruo ni tu ukiringithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco uringithirio ni Jeremano turugie mwaka tucanjamukite kuria Quef Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete ya mugithi wa Karende wa Deithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ ndũkanatere. Wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Mweri-ini uyu wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu na kwambĩrĩria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana nguku oro muthenya. Customers ni marehotanira indo ta ngari, nduthi, indo cia kuhuthira thitima, kihitahitano-ini kia Naivas Kikwetu Promotion. Urabatara gwika shopping yaku tu ukihuthira kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Cera nduka-ini citu cia Naivas njeru mwena wa Tatu City, Gacie, Our Mall Magadi na Naivas Mehang'o iria ikahingũrwo tariki 9 mweri uyu na ya Athi River iria ikahingũrwo tariki 11 mweri uyu. Naivas nikuo muciĩ wa irio fresh, indo cia kuruga kana pantry essentials, indo cia nyumba, indo cia kuhuthira thitima nicio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, undu umwe na indo ingi nyingi iribataranagia mahinda-ini maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia.
Uyu wetagwo Mucwe uma kwa Inoro na kwendaga kwaria na James Gitau. Nĩatia James ndai na Mucwe. James emwe no riko hindi no turaria nake. Hindi na turaria nake Girigiri. O kwanyu nĩ Girigiri? Kũu nĩ wĩra. O Girigiri nĩ wĩra. Ĩni. O na nĩkuo no nĩkuo rĩ thaa ici. Nĩ hode. Tondũ ũkoragwo hau Girigiri. Hakuhĩ thibitarĩ-inĩ. Ĩni. Girigiri nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo, nĩ ũrĩ wa mũigua? Ũyũ wa mĩgũnda. Ĩni. Nĩ mũndũ ũĩ? Nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ngĩũĩ nginya mĩgũnda yake. Koguo kũu nĩkuo ũkoragwo. Ingĩũka Girigiri rĩu mũndũ wa gũgwĩta ũ? Andũ aingĩ nĩ moĩ Wahabero. Wahabero. Ĩni na Tukaini. Wahabero ũrĩa wĩkaga atĩa hihi? Ũcio rĩu thikũ ici rĩu nĩ nguo endagia. Wahabero endagia nguo. Niĩ no nyende rĩu kwanja rĩu ndĩrakũhe mweke wĩyarie nĩgetha ũtwĩre nduka yaku harĩa ĩrĩ, andũ moke makũgũrĩre. Nĩ moĩ hoi. Mere haha GM. Hau GM. Moka hau nĩ mekuona andũ nguo icurĩtio. Nĩ nguo cia gũcurio kana ndũĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wagũra nguo arũgamĩte? Agũraga inamĩrĩire ciaku. Kũgũra arũgamĩte. O ciaku nĩ iria igũragwo mũndũ arũgamĩte? Mũno nĩ atumia kana nĩ athuri? Othe. Gũtirĩ mũthemba wa nguo ũtarĩ? No wa thĩinĩ. Cia igũrũ nĩcio ũkoragwo nacio? Cia igũrũ nĩcio ngoragwo nacio. Wahabero rĩu nakuo Afrika nĩ kũ? Afrika? Yani mũciĩ rĩu? Kũrĩa mwena wa Nyandarua Kĩthĩmbĩri. Kwanyu nĩ Kipipiri? Yeni hau gweta. Gatũra gagwĩtwo atĩa? Getagwo Kabati. Kabati. Nakuo kũu makũywo Wahabero? Nĩ ũguo atĩ ona matikĩmenyire rĩu ndũgũgĩtũma moke othe haha. Nĩ moke tondũ rĩrĩ Wahabero. Ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ka mũndũ rĩ, 100 wĩnacio cia Christmas. Hallelujah. Na tigwetherera irĩ thĩinĩ wa thimũ. Kenya mbegwĩra Mucwe. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ kanya rĩ, ndahenirio na ngĩkonwo mũno. Na rĩu ndakorwo ngĩkĩra karatũ nyambe nyume. Ndaigua nĩ Mucwe na ndagĩkũigua na marĩtio tawe. Ũyũ nĩwe Ngai. Rĩu rĩ marĩ nĩ makũringire? Maningira baba. Gũtirĩ itagĩthekwo ĩ? Nake Jehova Ngai nĩoĩ kũrĩha. No rĩu njũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye ti kũringwo wega na nĩ njũĩ ona warora thimũ-inĩ nĩ ũgũciona thaa ici rĩ, nĩ ũkũgeretie? Mũgeretie na ndauga atĩrĩrĩ, kwanja ndageria arega kũingĩra ndoria atĩrĩ Jehova Ngai ndũrĩte na wauga atĩrĩrĩ Christmas ũrĩa na he handũ hihinyĩrĩrĩkĩte. Haiya Mucwe. Jehova Ngai okaga ũũ. Koguo Wahabero harĩ handũ maũndũ budget ĩtaraingĩrana? Ĩingĩranĩte. Nĩwona Ngai nĩerehe ma Wahabero? Ona ti kwĩreha akoragwo ehana niĩ nĩ mũthenya ũyũ akinya. Ũngiuga nĩ kwĩrehe rĩ, nĩ to Mucwe wanjarĩria ũcio nĩwe kwĩrehe, no Ngai witũ mũtũmbi rĩ akoragwo haha no ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Hallelujah. Rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, nĩgetha wethane na Gathogo muonie wega harĩa ũkoragwo, tondũ ndiĩ ndathiĩ Girigiri na ndihetũkĩre ha Gathogo rĩ. Ũkĩra ha Gathogo? Nĩngũmwĩra. Nĩgetha rĩu ngaoka ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda kuona Wahaberi ũcio ũkoragwo na Wahabero. Rĩu ũcio ũkoragwo na Ngai haha kwa haha. Na by the way to ũkĩgerie rĩngĩ rĩmwe ndwahota kuona thutha wa ndagĩka 31 hihi ũkĩamũkĩra kĩgĩna kĩega. Nĩweroterwo. Nĩ wega Wahabero. Reke ngeithie mũndũ wakwa. Nĩndageithia my wife etagwo Hana Wanjiru. No oĩkaine onake Wahabero.
Ngai nĩ okĩte. Nĩguo. Na ndageithia tũguka tũu ngoragwo natuo. Yes. Yoke ngaithie Bishop Mwangi wa Haleluya kũrĩa Banana. Nĩ wa Banana ya Nairobi? Ni agaithĩke. No ti kuo ũkaga kanitha? Nĩ wega mũno wa Hambero. Reke ndareka na indo iyo mbaba. Aborore oro ũguo. Ndũkambe kũrenga. Ndũkambe kũrenga borore nĩge. Ndĩrakĩona nĩ 95 igoti nĩ rĩa 5,000. Kana ndũkwendaga kũrĩha igoti? Ona ndiakĩambĩrĩirie kũrĩrĩha tene. Rĩu rĩ nĩ waciona? Ndaciona. Ndũgakorwo nĩ mũcio ũrenda gũkũringa. Ndũngĩninga mũcio witũ. Kĩiganĩre. Nĩ wega mũno, thengiũ, kũrathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega. Asante sana, nĩ wega mũno. Na niĩ hasa niĩ ndirĩ ũndũ ingĩgũteithia. By the way, ona ndũkanjĩre nĩ wega tondũ ndirĩ ũndũ ingĩgũteithia. No wĩteithirie Chris, niĩ ndingĩkũne. By the way, ndiheneire mũndũ gathi gũkũ. Na ti kwenda tondũ orona ningĩ hana orota andũ aingĩ. Na rĩu ciatigara ndagĩka 29. Thutha wa ndagĩka 29 nĩguo ngwĩtanĩra either mũndũ ũmwe hihi kana andũ erĩ, ogo nĩ erĩ matano kana milioni ĩmwe kũringana na ũrĩa system ĩgũkĩnjĩra. Rĩu nawe ngũria atĩrĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Oya thimũ yaku na rĩkorwo wa haberi, no ti wega njuge ũguo. Harĩ hĩndĩ ndeũrĩtie na rĩkorwo mũndũ ũcio nĩwe warĩa, na rĩkorwo wa haberi arĩa kathi gũkũ ka milioni kana 500,000. Rĩu nake ũrĩa kũhotana eũrie, ndĩreũria ũguo nani ngorwo ngĩamũkĩra kĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Nyararie ha nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe ũhoro ona tũgũkĩrĩ oro ũguo, no reke twambe tukimihe ihinda. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tukunyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wena akaunti ya kuigithia bengi ya KCB, thiĩ na mbere na kuigithia na ciringi 2,500 o mweri gatagati-inĩ ga tarĩki 26 Dithemba 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026. Igithia ciringi 50,000 gũgĩkinyĩria mweri wena 2026, wongerere mweke waku wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga records cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Good morning, thaa 2:29 wĩ mwena ũrĩkũ? Kĩu ti kĩũria kĩngĩkũmakia, andũ magwĩtaga atĩa? Kĩu ti kĩũria kĩngĩkũmakia nĩgetha wamũkĩre Chris, nĩgetha ũchangamkĩre Chris. Bata nĩ ũgũkorwo nĩ ũmenyanĩte na mĩtambo ĩno ya Inooro, nĩ ũcoketie kĩũria na nĩ tũramenyana nĩgetha tũthi tũyaine na wahota ũkĩamũkĩra mbia kĩmanjĩka nuthu milioni kana milioni ĩmwe kũringana na ũrĩa maũndũ makwĩiga. Star 236 star 2 hash nĩ thutha wa ndagĩka 26. Wakaruiru kwĩrwo atĩa? Nĩ kũrota mũndũ, by the way, nĩ arotaga. Ũngĩkorwo biũ radio ũtarĩ microphone na radio nĩ microphone, mũndũ nĩ arotaga. Kwĩrwo atĩa? Nĩ makirithi mathi matarĩ marauma mũkĩrĩa. Nĩ mathigũkũ matarĩ marehera kĩrĩa. Nĩ
njigua nä ndä rakå igua no nyamå ä yo titeraria na njä ra njega rä u nginya rä u bado tagerie wenge geria microphone ä wenge ä yo nä ndä raigua nä terenda kå rehe rä rä kä enji må tä nä kå horeru yes nä kwega sana å rä o kuo ni ndä o kuo no må ratindä ka ithuä no tå ratindä ka rä u niä rä nä tå ikaraga må no tå taä tuonana nawe tå ranaga o kirithimathi by the way o mwaka o December no harä handå wandeithia må no na nä wega må ingä å kä menye hä ndä ä no ya Africa etagwo atä Chan ndakå ragä ra wakarå irå kwerwo atä å kandå mä ra rä thiti å kanduga by the way nä wanduga må no na marä thiti ndakårora mwarimå batie å korwo å gä cokia guoko nä ngå cokia guoko rä u rä nä kä o ndakwä ra tondå ndikå ä wega rä ndatigä rire å rå gamä ire timå ä rä kå kå rä a Ngeretha rä u tigakwaria mungano wa Manchester Jeff we mungano wa Manchester ndå ndaiguä te andå a Tanzania maugaga atä rä rä timu ya mungano wa Manchester yani Manchester United ni de Manchester nikio kirabu kiria supportaga kuria Ngeretha na kwina utheri ungirigithania haria turugamite na haria twari kimera githiru ri kana imera iria ingi turikiritie namba 9 10 na kiria kioru muno kia last season tukirikia namba 14 ungirigithania haria turugameire kahinda gaka na icio we are better off ni ndirona in fact nyona Man U tiga nä kaå ndå kanini ĩraga nä koragwo ĩgĩthirite ni wega ngwĩciria ngĩnyita athaki ta arĩa marĩ na Arsenal kana City kana na Chelsea rĩ no ĩkorwo ĩgĩthiĩ wega mũno na hau nĩho tũrorete tondũ athaki twĩ nao na mũndũ ũgwĩtwo Ruben Amorim nĩ oka kĩrabu-inĩ thutha wa Erik ten Hag nĩ okire na gĩka thũgũrĩ ya athaki arĩa abataraga na ũkĩona akĩrekereria mastar mamwe Rashford magĩkorwo makiumagara Garnacho gũkorwo akĩmarekeria na njĩra ya ngombo na nĩ tũrona nginya format yake yo thaki ĩrĩa yũkĩte kahana ta ĩtaraingĩra na kana ĩtararuta wĩra rĩu nĩ tũrona tũrambia kũrĩa maciaro tondũ ũkĩrora we ũkĩona he andũ meho mareciragia atĩ rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo Bruno Fernandes ũrĩa ũkoragwo arĩ captain witũ na akoragwo akuĩte kĩrabu kĩu na ũritũ mũnene mũno na agagĩkuĩra mahinda maingĩ mũno makiuga tondũ rĩu ena nguraro rĩngĩ twaya gũkorwo tũtakuona ũhotani oro wothe nginya tũrũge mwaka wa 2026 no juzi nĩ ũrakĩonire tũragĩkire timu ya nĩ arĩ goco tũragũthire getagwo kaumbuthe gagwĩtwo Tottenham ĩtagwo Tottenham nĩ twakoretwo tũkĩmatha ũhotani wa pointi ithatũ ndiũ kana ũkwaria ũguo ma wa Karũirũ witũ mũkorwo nĩ mũkwĩgagũrwo nĩ ka Wolves mũrĩ a mbere aca Wolves ona tũratũnganĩte nao juzi nĩ November nĩ tũrarĩ nao me twĩ kwao tũkĩmakanda 4-1 in fact kĩragũthete Wolves na mbao iria twamagũthire nacio na rĩu ũmũthĩ magũkorwo magĩcera Old Trafford na tũtirĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mbeumo tũtirĩ na mũndũ ũgwĩtwo Bruno Amad Diallo na mũndũ ũgwĩtwo atĩa Mazrui arĩa makĩrĩ AFCON na ona bado ũmũthĩ Manchester United ni point cigana no kau nä ndä rona gagĩthirite ni by the way no tiga nä tå karia rũciũ nä ndĩrũgoka yeni rĩu ndakĩingĩra shift rĩu nginya rĩrĩa rivu cigakĩambia kũingĩra cietara rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ũrenda gũtũthomera mohoro rĩ ndĩenda hũre gĩthima mbũri nĩ harĩa twekagĩra matarũhĩ ũkaringithio guo na kũrĩa magwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ Arsenal na Aston Villa kiriari Arsenal ni customers a kirabu kia Aston Villa kaida karaihu matikoretwo makihota kumahura no rĩu me Emirates no makorwo makiiganania hinya tondu iririgana meriga Villa Park ni mahurirwo ni andu megutwo Aston Villa 2-1 na ni timu ikiri na andu angi kimera iki ndigũcira kana hena timu iretira gukorwo igaragaritie timu ci awe na mekwao muci so umuthi na Aston Villa no rauga gwĩcia ina mĩaka ina mathaka 11 tarĩ yahotwo unbeaten iraringa Chelsea yo yenyewe rĩu ndiyo nĩ kĩrũcio tũkauga Arsenal nĩ hote ona bao iria matũgũthire nacio Manchester United 2-1 na iria magũthire andũ megwĩtwo Arsenal nacio koguo Emirates me mũcindo na hena Kai Havertz nĩ acokete megũkorwo makĩgeria kũiganania hinya na Villa
na magithaka magizira hau ni magukorwo makiguthwo me kwao. Reke tukaria ndeto ici rucio riu mundu gwitwa Karoirwo agituthomera mathako ciatigara ndagika 20 niguo bururi urugame ngorwo ngitanira mbeca na riu haha ni cia Changamkia Chris star 236 star 2 hash. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tugira iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karoiro. Akiama kia muthako wa volleyball bururi-ini Kenya Volleyball Federation ni kianirire wiyandikithia wa irabu ire irenda kunyita itemi irigi-ini ya Kenya Cup ikereka ria mwaka ukite ari ikereka ria keri ikihingurwo mirango yayo kuri timu cia irigi ya KVF orodumwe na ire ithakaga thiini wa rigi ya gikiro kia Division 2. Miake irigi-ini ya Kenya Cup ikiheanwo na njira ya uria ukuriha marihi ma ciringi 10,000 ari wa mbere. Mihango iria tirihwo kana kuhingwo tariki 9 mweri-ini ukite wa Januari. Timu 13 oro gikiro nicio cigukorwo cikenyita itemi thiini wa bitika cia Kenya Cup. Nayo jorua ya tene ya thi oro-ini wa good gikiro kia heavyweight Anthony Joshua ndari ugwati-ini oro wothe na thite na mbere kurigitwo thutha wa mutino muru wa barabara bururi-ini wa Nigeria muthenya wa ira. Mutino uyu arateire arata ake eri ahakuhi na ni coach ake ikiro ni tiganite Kevin Ayodele Latif na Sina Kami ukihanika mwena wa southwest wa bururi ucio wa Nigeria barabara-ini ire nyitanagia muci wa Lagos na Ibadan. Na muthia ngucanio cia AFCON 2025 hariria abetika ici Morocco na maigirite gikiro gia kweherania nio knockout stage ari thutha wa kwanura Hawaii Zambia na bao ithatu gwa gibugo akiharunigia Prince Abdullah Stadium mucini wa Rabat mbere ya mashabiki makiria magiri 60. Muthaki Ayub El Kabi agikunika bao igiri agitetheririo ni Azdin Onahi guku nake Ibrahim Diaz akiona netiritari yake ria gatatu garagano-ini ici agifunga bao ya gatatu. The Atlas Lions riuma ukorwo magieterera nginyagia ngucanio cia makundi irekerere akumenya magacemania nao thiini wa ikereka ria round of 16. Zambia mareja wa betika ici gikundi-ini kia A thutha wa draw ya gifugo gatagati ka Comoros na Mali oro muthenya wa ira. Age mekirete tigiti uyu modo ni hamwe na timu cia Algeria, the Super Eagles, Nigeria, South Africa, Mali na the Pharaohs neo Egypt kana Misri. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady Mugure wa Karoiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Keroko kehorero thimo kerwa mami bito de boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba gayo kerathima modo mwe wanyo beno ya mami bito degega hende ya mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara kamusaraga kwa haria nemagia ona nigatidiga nanga ario nare amaito no kuhaso wehoko bito no hekai nikabaga yokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito degeda hende ya mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio. Ni marwimbo rwega muno nikaba Ngai ungirathima mundu umwe wa nyumba itu na arikorwo wakirathima mundu umwe ihinda riri ari thaa 3 na ndagika 40 thutha wa ndagika 15 nigukorwo ngitira andu eri o mundu umwe 500,000 koguo ri tikaba Ngai angikirathima mundu umwe riu ungikorwo ndugugithiete thiini wa Changamkia star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Riu ri ni wega nguhe uhoro wa bengi ya KCB.
bengi ya KCB ina kiria kiretwo Revisa na KCB. Kurevu ni gwika atia, ni gukinya ngari dio makanika mauga ni gwika atia, ni kurev gukinya maguta uguo ugikinyaga bureki, riu iyo niyo yitagwo, kana ngari iri handi bureki ukimihura uguo ni kurevisa. Ni kuga atiriri we turanyitanira murata wakwa ati andu metagwo KCB neno ni bengi iria kwiraga for people for better, muturire wa andu wagirire. Ina kiria kiretwo KCB Goal Saving Account. Itanya wina goal, kwoguo riu goal iyo riu urasave ni undu wayo. Tari kuri mundu ungisave nigetha kana ahonokie bia ni undu wa undu umwe kana uri ungi. Riu KCB ni irakwira ungikorwo ni uingirite thiini wa kana ni uri account ya Goal Saving Account, kana ni ukuingira thiini wa account ya Goal Saving Account wina mweke wa mwanya. Wambere ni wega gwiri uri ogwika Goal Saving Account ni ya itanya riaku. Tari we itanya riaku ni ririku? Kuri mundu ungisave nigetha agaka nyumba, kuri ungi ungisave nigetha akaiga nduka, kuri ungi ungisave nigetha agathomithia mwana thukuru. Ino niyo goal yaku. Uguthie thiini wa bengi ya KCB uhingure KCB Goal Saving Account, ni ugucagura urasave ni undu wa ki, no gusave na ciringi 5,000 niguo thutha wa gusave na ciringi 5,000 ri ni ukuiga 2,500 o mweri nigetha goal yaku ihinge. Riu ni undu wa gitumi giki wathii uguo kiroto giaku ni kirikinyanira, na umenye kwina maundu mega ri mundu wothe ukuhingura riu Goal Saving Account kana we nayo kumireactivate kuma mweri 26 mweri uturi riu wa December mundu uranjiririe gwika uguo o guthie nginya mweri wa kana mweri 26 kwina iheo. Tariu January ni weroka andu 50 ni makwehotanira o mundu ciringi 50,000, andu 50 o mundu ciringi 50,000. Uguo ni kuga atiriri acio ni monjoka, na hari mundu umwe ugukorwo akinengerwo ciringi 50,000 cia Money Market Fund. Ici 50,000 ni cia bithi, koguo riu mundu ugutumirwo thukuru kana ikorwo iri cia bithi February. Andu 30 ni magatwarwo ni makaneo bia nigetha mweri wa gatatu meharirie guthi Naivasha kwirorera ngari cia safari rally. Imagine, na no to kinyo githi tondu ngikineo no amenya hatikiri thina. Mweri wa gatatu andu 20 50,000 mundu athi holiday haria kwenda ni undu tu wa kuhingura KCB Goal Saving Account na nigetha maisha maku magire. KCB ni kira kwira atiriri, KCB for people for better. Good morning. Rwimbo ru ni ngurucokera ringi ruothe tondu ni rungenagia. Ni kaba Ngai ungirathima mundu umwe wa nyumba itu, tutigagikorwo turiagarie ithuothe, na ino wakurathime na ciringi 100,000 kana ingi 500 *236*2#. Na rwiru ni nguru thakai na ni ndakena muno ndinamenya no uyu namba yake wanyandikira no ni 0722 ikarigia na 456 niwe wanjira atiriri thimu-ini yakwa ni ndona nyingi muno ciandikitwo kugerera 22989 ati kurevu ri ni kuhura rethi. Riu we maundeithitie kugeregia gwetha kiugo kiu na nigigekorwo ni kiora. Riu ni kuhura rethi, yes ni kuhura rethi. Riu haha hana yoro atiriri hatire nganja ni kuhura rethi
riu rethi riu niwe gukorwo ikigamba wa mbere ni ukaigua riu uhoro wa ngari cia safari rally gakorwo igithi mweri wa gatatu kuria mwena wa Naivasha no KCB ni marakwira riu hura muturire rethi riu reke muturire waku ukorwo ukiruruma reke muturire waku ugambe reke muturire waku uhure rethi na niwe ukuhura no kuhura rethi na kuhingura KCB Gold Saving Account. KCB Gold Saving Account niwe ratuma riu muturire waku ururume no hure rethi werekeire gukura na njira nguhi riu ri urahura muturire waku rethi na kuhingura KCB Gold Saving Account na ni kuma mweri 26 wa Dithemba nginya mweri 26 wa Kana. KCB Gold Saving Account ni haria urahingura account wina itanya riaku ria muturire niririku niriri ringi urenda gwaka nyumba urenda kugura kia urenda gwika atia maundu maya mothe nimo maku. KCB Gold Saving Account wahingura maundu ni magukorwo mari mega muno tondu wahingura KCB Gold Saving Account wina ngerenwa ukana wina iheo gikorwo kiamukira kimwe giacio no ukorwo ukiamukira ciringi 50,000 school fees mweri-ini wa January andu 50 andu 30 guthie Naivasha safari rally andu 20 mweri wa gatatu riu mweri wa gatatu gukorwo magithi holiday thie thiini wa bengi ria hakuhi nawe wa KCB uhingure KCB Gold Saving Account na matundu maku ni magukorwo mari mega muno makiria. Good morning nguririkania ati Citizen Duka ikiri oroho. Citizen Duka ni haria uguthie uingire thiini wa duka kana uingire thiini wa supermarket uria gwaku mucii niki gitumi ukudownload app ya citizenduka.com waingira hau ugure indo wagura indo nuragura supermarket-ini uge ndirenda mutu uyu witagwo na mitue na giki gingi cio kambia cigana 3,220 yes nicio icio woherwo ureherwo gwaku na nduthi na ciringi 200 we wi Nairobi. Muruti wa wira wa thirikari na ningwirite ndugetikire thina ukunyamarie gukiri na MyMobi uguthie haria ha *531# uhinyaga kuhura wahinyaga kuhura ni takuga atiriri ati ni waingira thiini wa mutaratara ucio urumirire warumirira ni ugukorwo ukiheo ngombo ogorutaga wira na thirikari na ni wega ningi kumenyithia horo wa Wigo ni ngari iria njega muno ingigukua ngari urehoka ngari cia Wigo uguciona kugerera Play Store kana App Store ya Wigo. Good morning thaa imwe riu kana thaa 3:48 ndirenda kugeithia muthuri witagwo Maina wa Usafi Butchery haria mwena wa Zimmerman. Uyu ni muthuri ukoragwo ari wa bata muno na ngeithie muthuri ungi witagwo Matharau ari haria Gatura na Matharau reke ngwire ni aranjirire kanyama umuthi na tondu niko ndisaradicaga wona ndoima haha direct gutire handu ndirarugama ndirathi kundu gwitagwo Gatura koguo Matharau ni watica muru ndiroka hau nigetha tukuona Matharau tondu muthuri ucio witagwo Matharau ndakiri Matharau na Matharau mari ndaika ici ciatigara ndugerie ndiahota gugwitira mbia njuke ngiriaga Chris hariwe *236 *2# rege Matharau no ucihotane. By the way wanageria muno Matharau na nduri waria munyaka ona korwo ni ire ngungo Matharau nima we niwe ungigakorwo uri muhotani ruru githira ni ngukorwo ndetira mundu umwe njoke njitire ungi ni hega. Keroko kehorero thimo kerwa mami wito ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nekaba gayo kerathima modo mwe wanyo beno ya mami wito degetha hediria
uria wega gukoma oru gutiegirio kome wega nikabanga yokera thima mundu mwe wa nyumbeno ya mami witu nigetha hindi ria mathina moka tamaya agakunikaga tugatiga kuonanagererio ukimenya kuhingura ngurubu cia WhatsApp ngetherera uteithio wa rata nikabanga yokera thima mundu mwe wa nyumbeno ya mami witu nigetha hindi ria mathina moka tamaya agakunikaga tugatiga kuonanagererio Wimwega. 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 Uyu wetagwo Muswe kuma kwa Inoro. Muswe kuma kwa Inoro. Wimwega. Niĩ njĩtagwo Muswe kuma kwa Inoro. Ndĩraria nau. Halo? Mugo wehere inegene-inĩ. Wambe wehere inegene-inĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mugo. Wambe wehere hau hena inegene. Wehere hena rwena inegene. Hera hau hena inegene. Mugo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Na indo kũingĩrĩte Changamkia. Halo? Ndũkĩehere handũ hena inegene. Yamba wehere thi handũ hatarĩ inegene. Ndũkahoria ũrakĩhoria thimũ atĩa? Halo? Halo? Rĩu Mugo rĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa Changamkia? Kiroko. Thaa cigana? Thaa cigana? Thaa ĩmwe? Ko ũtakũingagĩra nĩguo hotane Mugo? Halo? Na githĩ ndũkũingagĩra nĩguo ũhotane? Namba yaku nĩ 0705 ĩkarigia na 924. Rĩu niĩ ndĩragĩgwĩta Mugo tondũ wĩna ciringi nuthu milioni. Halo? Ndagwĩta tondũ rĩrĩ ciringi nuthu milioni nĩ ciaku. Wĩkũ? O wĩ Embu taũni? Na kwanyu nĩkũ?
Ni bandu betagwo Difathers. Oh, kwanyu nĩ Difathers? Koguo we kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga? Wĩtagwo Samuel Mugo Mujine? Oh, kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga? Hau Difathers andũ magwĩtaga atĩa? Hau Difathers rĩ? Atĩa? Difathers rĩ? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndoka Difathers rĩ? Ngoria ũ? Ũkoria kwa mũgo ndagĩtarĩ. O wĩ ndagĩtarĩ? Wa stage. Wĩ ndagĩtarĩ? Nĩ ritaire niĩ. Warĩ ndagĩtarĩ wa andũ kana wa mahiũ? Wa andũ. Ndagĩtarĩ thimũ-inĩ yaku wathiĩ rĩ? Ũrĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka andũ erĩ? Nĩ ũkuona nuthu mĩrioni hau. Aya. Sawa nĩ wega Mugo ndagĩtarĩ. Bye. Sawa. Nĩ wega mũno ũcio etagwo Mugo ndagĩtarĩ na nĩ retired ndiũĩ akĩrĩ ndagĩtarĩ atĩa kana nĩ atĩa no nĩ retired na arĩ kũrĩa Difathers. Difathers Kĩrĩnyaga barabara ya kuma Samson Corner gũthiĩ kũrĩa Embu hau nĩho he Difathers na Samuel Mugo Mjine nĩguo thimũ yake ĩrathoma. Wakarura wa Nyũtũ nĩwe ndĩrenda twaranĩrie. Wakarura kwĩrwo atĩa? Good morning. Morning to you. Nikwega muno. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Wakarura ndiĩ ndakuona kwĩna ũtheri. What do you mean? Tũtakĩ twacemania kwĩna ũtheri. Tũgĩcemanagia thinacara gũkĩna na hĩndĩ ĩrĩa tũcemanagia tũkĩaria ma angona nĩ thaa 11 kana thinacara tene mũno rĩu no ndĩrona kwĩna ũtheri biũ ndiĩ ndakuona kwĩna ũtheri koguo na njĩra nguhĩ ndiĩ ndakuona wega rĩu nĩ hĩndĩ ndakuona. Nĩ wanyona wega? Ndakuona ũtheri-inĩ. Nĩ wanjigania? Tũgĩcemania no ũrigwo nĩ niĩ? Ndikũiganĩtie wega no ndakuona wega no ndikoigania nĩ kũitanaigania kĩmaitho. Rĩu karĩ we wĩkuo? Nĩ niĩ ndiekuo ũmũthĩ. Yes. Jeff Kuria ndarĩ hakuhĩ? Jeff Kuria rĩ? Yes. Augire nyingire ũmũthĩ no rũciũ ndagagĩkorwo kuo. Nĩguo nĩ ndakena mũno. By the way nĩ hĩndĩ ndakũhũnia maitho wega nguonaga ũgĩthaka golf na mĩthako ĩngĩ ĩno ya andũ arĩa membia gacoka ngakuona TV-inĩ ũgĩthoma mohoro no gũkuona rĩu wega ndũ andũ meciragia hapa kwa hapa. Rĩu nĩ hĩndĩ ndakuona wega mũno. Thank you. Rĩu tũtware we by the way Wakarura wa Nyũtũ kwanyu nĩkũ? Nyandarua. Nyandarua kũ? Kĩbĩbĩri nĩ ndĩmĩũĩ mũno. Mĩharatĩ. Macinarĩ. Gwa Kahiga. Koguo mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa cibũ Wangari wa Mĩthũ? Wangari wa Mĩthũ tu wa gwitũ tondũ nĩ wa Mĩharatĩ, nĩ cibũ wa Mĩharatĩ. Nĩ ndanyita rĩu. Gwitũ nĩ hakuhĩ na kwa Moski Munya. Okay. Na Wanjikũ wa Mũhĩa rĩ MP wa gwitũ rĩ ndĩ gatagatĩ ka acio MP acio erĩ. Ona nĩ ũroneka rĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mindira ya thahabu rĩ nĩ mawe ũrĩ ndũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wona by the way wa focus mũndũ ũtarĩ wona mindira ndũ niĩ nĩ ndĩciũĩ mũndũ ũtarĩ wona mindira ya thahabu akaya andũ magakunda rĩu ũngĩkorwo hihi nĩ mũndũ ũgereirio hau ndio ngũkwĩra ũngĩkorwo ti ya kwĩyethera ndũĩ mũstrike nĩ ya ndokaga gũkũ thaa 10 mwana witũ na ngaima gũkũ thaa 5 ndĩ mwana wĩkĩo na ta rĩu nginya ndaima haha rĩ ngũthiĩ gũthoma mohoro Inoro TV. Mũndũ ũcio ti mwana wĩkĩo na no kuonanio nginya mindira hĩndĩ ĩyo nĩgetha ndirabatara kuoya kĩndũ gĩakwa na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndokire gũkũ 204 kwanja November 1 na rĩu ndĩna mĩaka kĩndũ 20 kĩndũ na ndingĩkinyĩria mindira ya thahabu koguo yani reke njuge kũrĩ mĩagĩre na mĩtũmĩrĩre ngũrani Ngai akũrathime mũno. Rĩu nĩ wega twĩna Fidelis Wang'ang'a nĩ arĩkia gũkorwo akinyĩte nĩgetha tũthomere mohoro kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4
Munini wa commissioner mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga James Maina ni arutite muka na kurecia mahiu na irio cia migunda. Nake ari mwena wa Njuki-ini Maina augite honge cia ugitiri ire cemba gutigirira muingi ni mugitire kuigana. Augite megukorwo makinyitanira na muingi matura-ini kuhitana na ciiko ici na makiria cia mahiu aria makoretwo makiagagia muingi. Ni ucio wa uici wa ng'ombe ni tukoretwo na gathina hanini ukaigua mwena ucio kwina ng'ombe mwe ya iyo mwena ungi kwina ng'ombe ngi yitu ni gacoka gikorwo ng'ombe ici kuria muno iraio ni kwa andu aria akuru tondu ni akuru ringi matina mundu menake kuria mucini na tukaigua ruo muno tuona ringi ni mutumia wa ndigwa ringi ni mundu hari ng'ombe iyo niyo akoretwo agikama niguo ona iria riake ria gutumira ria kwendia niguo atware mwana thukuru githomo giki iguru kwihoya ritu ni ati turi othe tunyitanire niguo andu aya mari tondu no andu matirakiuma kunene mari o gatagati gaitu tumenye nima na tuteithanirie kuona uria tungikinya riboti kuri aria mahetwo wira ucio wa uborithi ithuĩ na aria me in administration tuteithanie kumenya ni andu bari kwacio mararuta wira ucio tondu kono tumamenye twina ma tutingihota gukona andu tacio gatagati gaitu ni mangithiite kuria makiagiriire yona ko ni gukinyitwo na matoro igoti-ini. Naguo muingi wa kaunti ya Nyandarua ni uthingatitwo gutugeria thayo hindi no ya mambura ma kurugia mwaka muthenya wa rucio. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa oritie muingi gugethema na ciiko cingithararia thayo na kurehe wagagu na kiaria ri tauni-ini ya Olkalao. Oho ni oritie aciari gutigirira ni mathagathaga ciana wega ni undu wa gucoka thukuru kwambiriria kiumia giukite. Mwaka mpya, tafadhali tusherekee vile inavyotakikana. Tukuwe na amani, sikuwe na fujo katika manyumba zetu. Watoto wako nyumbani. Tuhakikisha kwamba mwaka ujao kuna ile transition. Kuna watoto ambao wanatoka grade 10, wanatoka grade 9 wanaenda grade 10 senior school. Tuwawekee pesa so that machiefs wetu hapa, administration wote wako hapa, tuhakikishe 100% transition kwa senior school. Mambo ya pombe na mambo ya drugs tunashirikiana kuhakikisha kwamba baa lazima ifunguliwe wakati wake, ifungwe wakati wake. Lazima yale ambayo tunauza ni yale ambayo sheria inataka. Na atongoria ati utetini moritio kuroria meciria na hinya wao gwetha kihonia kia mathina make wonjoria na kuhaguka kwa motungata honge-ini cia muingi. Aikari guku mucii wa Nairobi maugite mwaka uyu urathira wa 2025 urari na moritu ma kiwonjoria o hamwe na mihinga ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri gatagati ka maundu mangi na ni undu maugite mangienda umurikwo na kinyi mwaka mweru wa 2026 toria mwandiki witu Jathani Kamau aratariria. President William Ruto hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makoretwo makĩigana ũrĩa wonjoria wa bũrũri mahotete kũũkũria na ũkagacĩra. Mũgathe Ruto augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. 4 months ago ile uchumi yetu ilikuwa chini. 4 months ago watu wa IMF wametutangazia kwamba Kenya is now the 6th largest economy in Africa. Muliona report ambayo imesema kwa nchi zote za bara la Afrika, Kenya is number 1 in a competitive economy. No rĩrĩ mwaka ũyũ wa 2025 ũrathira, mũingĩ mwena wa Zimmerman gũkũ Nairobi magĩtongorio nĩ Harun Maina nĩ matetete makiuga ũrarĩ na moritũ maingĩ kuma kwambatĩra kwa thogora wa indo cia mũthingi. Kwa majina naitwa Faith Nyaga, founder wa Victor Technical College. Biashara iko chini sana, hakuna pesa. Yule mwanafunzi unaambia akuje umfunze mambo ya skills, kupika, kushoka nywele. Wengi sana wako hapa nje wanasema hakuna pesa na wangependa kusoma. So ningependelea at least mwaka wa 2026 pesa ikuwe kwa wananchi. Maugĩte na honge cia ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ, mũrigo ũrĩa ũrĩ gũkomeire aciari. Nĩ mathĩna ma mbeca, indo kũhamba na kwaga mbeca. Nĩ ũrahinyĩria wananchi mũno, ona ingĩ nĩ mararĩra, ona tarĩu ona kũrĩ Christmas teyo, ti andũ aingĩ maramĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ maũndũ me igũrũ mũno. Waro wako nĩ kĩndũ ta mathukuru, mbeca nĩ iraga. Thukuru gakorwo mbeca maũndũ me igũrũ mũno. Marĩtwa njĩtagwo Bernard Maina, security ya mbeca gũtirarĩ, marore ũhoro wa SHA, rĩo marĩa gwĩka, no mbeca matige kũhenio nacio, na matige kũhenio na irio. Tondũ irio icio tikuo kũrĩa mĩaka na mĩaka, na mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ ũkũrĩa mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩrĩ. Ũkũrĩa mũthenya ũmwe na cithire.
macoke thĩna-inĩ ũrĩa ũrarĩ. Ũrĩa ingĩmera kĩndũ kĩa mbere nĩ marore wananchi arĩa mamathurire magerie kũmarora. Matiũkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa maroka kũhoya kura nĩguo maracoka kũririkana wananchi. Ona rĩrĩa marĩkia kũingĩra itĩ-inĩ icio rĩ magakorwo nĩ maramateithia na nĩ maramarona makaigua makaya mao. Na wakerĩ makaigua mateta mao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Amũkĩra